Haleluya. Karibuni sana na we oroka menyithio cionge ati ni twaingira no mwikirie link nigetha yamukinyira amenye tweria. Yes, twatangika muno hindi wenge nginya tugekombithio thimu kana hino wathogete no nigetha area ngumo no goci ikamucokerera gwakiagira atari ho niguo no amekuoti handu no amekuoti handu anyway ngwihoka mwiroreri wi sawa, karibu sana. Thank you muno Patience Boro, Janet Sam, Grace Boas for a blessing. Regina David, Shix Kapianga, Tabitha Njehia, mudogo to Caroline Waiego, Nimoras, how are you doing? Good to see you. Toka withayo twihaha muthenya ungi na producer pia uturega kuguru ha mundu aregwa kuguru menya producer gara haria thino ko yu no ni producer jo gikaria haria thimu ya horithia miro irio tiguya de kuhora akwa he undu ndijaga ni ucio ya horithia miro irio akihopagi ateteire kinya 5% ya kireba na baby no aka study thimu no na Samsung wanona yakinya 10% ikira charger ini gotige iroga goguo gugu githia kamwe no kuma 10 githia 5 na Samsung na iPhone na Mercedes ni go ihana ba mitugo yo Mercedes githia tebeto ini ugaje kiria thi tia batagia geji in fact gari yo no ikunyarare andu akuruma erika kanua karibu sana. Thank you so much. Good to see you. Good to see you too. Na kuri utihara tukahunjeria tondu ngai turi mwaragia twi mai-ini twi iria-ini twi thi nyumu twi riera iguru nikio tuhunjagiria kinya ndege-ini thutha uyu ri yes gutikundu ta kundwara niguo and I'm so excited tondu mandiko makai maga tuhunjie hindi ria yagirire ire itagirire niguo gutiri undu ungi wira gwiko hindi itagirire ndio uramenya uguo haya apart from go okay undu wa mangimera watiriri observing time na ikondora wagirire doing the right thing at the right time in the right place at the right way this is moto kana mantra wika undu ria wagirire hindi yagirire ndugu masimire maundu maingi muno tondu he maundu matari moru taru gwithamba ti mehia no ndingiticiria ati no guthukire karai otugithia na mbere na show wikonyore turi o haha mwiri mehia ureka gwithamba na gwithambira bafu ihithite ri hypocrisy kana kuyenda hypocrisy ndio hinga witha ici ngithi korwo na mucuba handu nginyua njohi ndihithite gata tiga guhunjagia mai ukanyua kiria nike wanyu ucio ni hinga ko ti hinga nyura mbere andu no gwithamba wihithite ti hinga ndiye ndaciria uguo koguo ri gwithamba ti mehia no no wihithaga nigetha withambire haria hagirire hindi iria yagirire tondu ni hari handu haria hagirire na hindi iria yagirire no uhoro wa Ngai ri Paulo akĩaria uhoro waguo ri ona Kristo na uhoro waguo ri oigire mwikagirire undu uyu na kuhunjagia uhoro uria mwega hindi iria yagirire na itagirire in season and out of season. Okay, riu ucio no gundu twito kinya kuna mithambio ginya kuna mihaka murebi no atataragia ati nake aranjira haria hagirire iherete uhunjie no anginyua acoke ariyo ri ino kangehunjagia igure gutagira na ndi mundu muragia rikio irathie ni ngwenda Ngai umenyage na tukuina no kuhunjia guti mundu muragia no hindi murebi uguo aikinya he ciana thugume ni kuhurwo tondu wa thuguma haria atagirire no akiina haria atagirire ni wega uhoro wa Ngai ni gutari demarcation nduri mbiko rita ici ni utagararaga nikio twahunjire ndege iguru mai-ini nginya bafu ni tunainaga twana thie mucia kiria cia etagwo Google Meet ukahurwo thimu ni Google Meet na aria marakuhurira ri ni wacirika ni undu maundu kuingi hari wakorwo bafu ukire gwika ni weherie mbica no he Ngai thimu ndikagia na mutwe muru itonyo ni ngoma wana urugagie kinua tukia marenda kuigua nikio kiao uri oreka tiguo wa wow riu ri nikio twi haha tuheana uhoro wa Ngai in season and out of season. That's good. Hey, so many people online kimega ku kirari kiega mm
No kira kiri very busy. I know. Nĩratigire wĩ busy It mũno. was very Since busy. Monday. Kuma Monday, kuma Saturday, kuma Saturday. Ukenyitanĩte back to back. Saturday kanitha-inĩ, Monday. Ona ti kuga atĩ ũrĩa ũrahũmũka ndũire kũhunjia ti kũhũmũka. Ona ndĩrĩ ndakinya 2 hours ago. Kuma Nyeri. I was so burnt out. Ndĩrĩ mũkinya gũtwarithia ngari. I had to gũtwaraga ciana thukuru thaa thita. What? Nyumĩte Nyeri thaa 5. Nĩũndũ wa headache na fatigue, but it is well. Tondũ matiraigua wega mwĩrĩ. So nikaongoja kidogo, lakini wako sawa. All right. So my week was good. Yes. It was very busy. Na kiugo business. Kiuma kiugo busy. Tũrauga cleanliness. Nĩ ũramenya root word ya business nĩ busy. Busy. Oh, business. Cleanliness. Busy. Business. Kejete kia. Uthio ndũngĩka no wĩtĩkirie. Tondũ warega nĩ gũkũrĩkia. Nĩguo. Nĩkiuga atĩrĩrĩ. Icio nĩ gũcitaga shughuli. Nĩ tondũ wĩ busy. Shughuli. No business. Ejo Jesu Kristo atahurũkaga. Na andũ mamũria. I was in my father's business. Nĩ nyuma shughuli cia mzae. Okay. So my week was busy. And that means business. Wow. And so I was satisfied. Na nkio twĩ haha. Nĩguo. Nĩgetha ũnjĩre ũkwenda twĩke atĩa. Good. Ina nĩ kĩmera kĩrĩa gĩthaka mũno. Na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ atũcemanirie o rĩngĩ. Nĩgetha tũkĩarie hinya wakĩo na kĩndũ kĩona kĩragwo no ta mũtumia mũritũ. Na mũĩ kũũ ndaiguire akiuga ũguo. Kĩoneki rĩ. Kĩoneki nĩ mũndũ ũrũthĩirie kaũndũ. Na kaũndũ kau nĩ akerire na nditi nene mũno. Na kĩtao kĩoneki to nĩ kuona ki. Nĩ kuona no gĩkinyĩra hau. Kĩrĩa ndona na ndaregera kĩo. So kĩoneki tiko gĩ staggering. Tũrĩngĩ cia haha nĩ ngwenda kũgũra gakari. Kena ihenya. Ngwenda gakari kanini. Kena nĩgetha gateng'ere. Ndakirakira ona ingĩ nĩ ga 2-seater. Ga convertible. Njoke ndirikane ndĩna ihĩĩ 3. Hena mũtumia hena kĩ. Rĩngĩ maremwo nĩyo. Ngĩthiĩ kũgũra ningĩ ndĩricũkwo. Njuge aca ningĩenda ngari nene. Koguo ngore ngari ĩna ihenya na nene. Kũre muondoro ũyũ ũhana ona Mercedes keho karĩteng'eraga nakuĩra kena kĩrathi. Ndagĩka oro ĩyo ndirikane kũrĩa thiaga kũhunjia Nyeri. Gũtirĩ kũragĩra guothe. Thiaga ngari na kũrĩa kũngĩ. Na kwĩ marima ngari ĩno ndĩngĩthiĩ. Rĩu ningĩ ngarũrũke. Nyende ngari nene. Ngari ĩna hips. Ũkambia gũtũgwetera magũrũ metagwo CF na BF. Maũndũ ta macio boyfriend. Nĩgetha kĩingĩra na kũu thĩinĩ. CF mina clearance and forwarding. Atĩ no hĩrĩ ngari na clearance na ĩteng'ere. O ũrĩa ũriuga. Wakinya maũndũ macio rĩ. Ndagĩka ya mũico nĩ tondũ wona nyingĩ rĩ. Ndũngĩgũrwo nemo. Nginya rĩo karũgama nemo ĩrĩa wendaga. Koguo no wamĩona meciria-inĩ na warega nayo. Koguo no wamĩona ki. Nĩ kuona na kũregera-inĩ ũndũ ũcio. Na ũgatwara icugu. Ndingĩona ĩmwe ĩracoba maũndũ mothe. No ndeciria atĩrĩrĩ. Ingĩona ĩno rĩ. Ĩ igũrũ rĩ. No ĩthiĩ kũndũ. No ihenya-inĩ nĩ gũteng'era. Tondũ ndĩagĩteng'era ngakue. Mekoni ya speed ya 120-140 rĩ. Bata kũra ngari ya kilomita 400 per hour ndingĩthiĩ Kenya rĩ. Nĩkĩ? Ngagĩthĩnja speed. Tondũ ngĩgĩthiaga kahora ngagũra nene. Nĩgetha ĩkue andũ na ĩkue mĩrigo. Koguo ndaregera hau rĩ. Ngĩthiĩ kũgũra ngari showroom. Ona mũteti wa ngari mwendia wa ngari sales person. Angĩnjĩra atĩ nogũre ĩno. Ngũmwĩra kũgũra ĩrĩa ngwenda gatira aranyenderia. Kwa mũndũ wĩna kĩoneki ndatuĩkaga swayed kũgũra kĩrĩa atekwendaga. Ndatuĩkaga swayed gũthiĩ kũrĩa atekwendaga. No ũngĩaga kĩoneki you can go anywhere. Umaga barabara ũguo ũrũrĩte. Ũkoneke wamba weka ũguo tũke tũthiĩ kwa ng'ania. Ina hata ũgĩkĩingĩra tu ngari. Mũgathiĩ kana mũgathiĩ magũrũ. Hau nĩ handũ manyihagia mũthenya na makanyihia hwaĩ. Tondũ ndarĩ na anything areka. No ũkorwo wĩna mũtumia nĩ ũrenda gũciara. Ndũngĩnyihia hwaĩ ningĩ mahinda makĩrĩ. Angĩkorwo wĩna night shift ũrutaga. Ndũngĩnyihia kwa mũndũ nginya gũkĩa hwaĩ. Nĩ ũkumagara. Nĩ ũkumagara nĩ ũkwĩhĩka. Ona andũ makĩaria maũndũ maingĩ rĩ. Nĩ ũkwĩhĩka. Tondũ wĩna kĩoneki. Ũtukĩrie ũhoro wa kĩoneki rĩ. Nĩ kuona ũndũ na kũrega naguo. And that is the problem. And especially andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. And no more Africans na mũno rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Nĩ twagaga kĩoneki na kũrega na ũndũ. Nĩkĩo wonaga nginya ndũrĩrĩ. Anga nĩnyambire kwaria. Andũ rajua nginya rĩtwa rĩakwa. Nĩkĩo wonaga nginya ndũrĩrĩ. Nĩũkũnjũria. Nĩkĩo wonaga nginya ndũrĩrĩ. Andũ aingĩ aitũ thaa ici. Wĩna ngari ĩngĩthũka. Kaba ũthiĩ kwĩ Njaruo. Ndagweta marĩtwa mao. Gũtwarĩra ũndũ positive wao. Kaba ũthiĩ kũrĩo. Tondũ wona athiĩ ngari yaku gũkũrũngĩra
Mercedes without question ni guthondekwo without question ni guthondekwo tondu ai kono wa matawa ni wa matawa okono wa waya ni wa waya body okono ni body work okono ni maguru alignment aregagira cuku na kile itanagia na marito mama kiria mundu eka waya na karegagira ino wake ati no thio toka ngari na thina wa engine we aremwa qualify kwi mundu ungi tondu ya ndiraga na wira tairo in fact ona oka muhe thina wa ngari yaku akahurira uria tathondekaga kigogo no ni oy ng'ania ni wa body tandu haya makome special no mwaka menye wewe ni wa waya na ona ingire thina uriku kana iriku na kimata kana computer irege we ni ame programirwo ha acio ni ndoreri ko ihana uguo oko ni ngari arehe thina anje kuina uguo yamenya ni alignment wheel balancing ni tairodi ni bushi ni bearings ni ndo ni shoku ni spring ni strat icio ciothe ni kumenya horo wacio na ni aguthondeka oyo wira ucio athi haria hangi akamenya horo ni color correction akuhakira rangi ucio wara no ria wari ho mbere itingitigana no aitu ni kuhakira nginya rangi wangi uhakagira murata witu ni ma no mujeru no mako hano kuhaka guko kurika haka itu nayo ukiwa kemiana na icio ri hakitwo wega agetha marangi ugu wa ngari agathimana ritho uguo eno para white ino ri ni para white ho iko warm na ina by 19 ni ame nginya 19 ni 120 brother no ngeze dia clean na ile spako iko na spako hii white ni warm kiasi iko na kadila ka spako hii ni 120 120 i ame nginya kodi ni petu weeks alafu kujia ndio sambamba nkala collection ndio sambamba makome itikitie na ni moyo wira wao wathi kamba-ini ri haha athoni aitu bakithi kinya horo wa tairi guthondekwo yagire na yara mathondekwo kiratu wega biu na maruta wira mwega ruta na thori katwikagira na ni ndigwiciria njikirite na mundu gitiga muikamba nio maruta nio expert ya wikiri wa thera tondu mawa mwihokera horo ucio no uririka nyita ndo aitu mundu wa nyumba mundu wa nyumba guti undu atekaga oka gwaku arimaga athi kurima mugunda ni ekuhota na kurima mugunda na arime nginya mukaguo ukole mpaka bibi nimelima mtoto nimelima no mundu wa ngai ma sina jesikini kune kwa mundu ena ngari athondekaga ngereci kwa mundu horo wa waya ni oi aratinia waya na magego ikagia mata yagia mata araingira YouTube na ndarikagia nginya watch ndarikagia mundu wanyu matigagira ria gutange aka ni njui mukathondeka ngari hindi ya mejeneti gaka gitira nacio ndakora ati gathina ka ngari ndikaigua na mbaru ni ria gutange wakimwitikia na ndiguthondeka wiho kama wiyumurie kuria tweka koima hau nja mawaganu uria ngari igwiko nginya ngorogonia ha Nairobi Kirinyaga road na tigucambia to makire kwega na oru na tiga na oru mari othe ni utaro turaheana ugakorera hena mundu muthukagia ri angi nikio wigiao eguthio thorokere tariyo na kiria giatigara aiye nikio thia ungithi ukora kiria ungithi kamite rucini God forbid aretwa maya maitu metago rucini ugitwa rorokoro wigua hau Kimani Moito Mureithi Kiarie Ng'ang'a Wainaina atidaga yorocio hena bidaba yani rucini thaa kenda magitwo kuria kamiti register rorokoro ni andu aitu maiyaga everything and everyone ucoke ningi oroho warwaria ugithi kura ndagitari wigua hetwo Dr. Obonyo ucio andiraga na higo na muri wayo aregeire haria renal doctor cardiologist gynecologist dentist ophthalmologist oncologist andu acio mandiraga na maruta macio aregeire handu hake no athie aitu wakora ndagitari wikaga undu muna athorekaga na ndawa nginya cia miti ndeka nginya na ndawa cia kahua na ndagitari ucio watwara ng'ombe no veterinary warua hiamba no athondekaga yani ni ndagitari no gutigirwo tathondekaga
tondu twake twikite tiriri ni twagire kioneki ki tukagara tungiregera. So at the end of the day, we have become a jack of all traders, but a master of none. A jack of all trades and a master of none. Ni wika maundu mothe no ti undu wika ugaithiria. So today ndira tucio horo wa riri kuregera kioneki ni na undu ko ni kirathimo. Ni kirathimo tondu kinya mukonga reke ngwire kinya mukonga mbura ungetia wira ndugu ni kuraga wagata kuga ni kakara kundu gutiuraga ni gutuhingica muratuhingica kundu kuu ni weru kundu kuu hau muikaraga reverendi ni andu mukorwo murihite mahituke mbura ona no paid actor. Na ndi mukenu muno muthi katurerwo kidogo kama ifuri no review bado no kama kore higo tigona kiria no mundu gothie watu wamebarikiwa na ni ndehera gakwa kaka wero harakisha I'm very excited. Pawero the marketing ya reka ya hado haha ndio pesa atikana iburi rege ana yekero ginya ngari ni show asa gaka no riri no gatu ndo gako hatuka we Kuna manoga tu. Ai. Ai. Depois tudo ada agora que é, cara. Alright. Vamos por cuareca. Akenete. Ai. Gaiwe hora ragia pura. Atera kana aterorera kuthi na mbere na ndeto ino atimenyai murenge shu kaka no gatu eke ngwire ona mbura no ndungata hamwe na ithu riu tuthigetie tukiona kuraga ndukehera twa ni kuraga no no guo kahetoka gatingioka kangi ona goka no sawa ona goka no sawa tor tori ona kioneki yes nego gwathera nyamu itagwo raincoat ndekira ndi kure Vietnam ndamionete wina yes ya tari mundu wina nguo ya kiria transparent ne njagai ungeha na riki wake bitigire o Kenya bethe dio na kiuta kiu yo hata wika andu more wa muthika turi kahunja-ine muthika ime hau nyu mutiriyirwo ngai ucio huragia mbura ucio mungiurira mbura no imurire this is interesting wewe ni avia riu ri mbuthe yakwa ndukareke yure ina mbuthe njega muno ndi nayo tuthekera ifio uratheka mwathekete wacha biashara tunataka kuona hadi mvua tunataka kuona hadi mvua bure na magate ni paid actor mata tene mundu amija mai ona ruhuho no kurihwo ndiona comment iko comment icio
ati ama tu ni mwaji wanamwaga Tũngĩona makĩrĩa gũkĩra hau maĩ maraita o nĩ maĩ maite kũrahurunjwo ukwenda ũmonie kũrĩa njunjurĩ monie itu kũrĩa atĩrĩrĩ monie itu rĩu ona rĩtingĩũka kaburi gakwa nĩ gathiĩ na nĩ gegũthiĩ na rũhuho Kawerũ iburi rĩathiĩ na rũhuho iburi rĩrĩ nĩ rĩerũ nĩtũkamake rĩu no iburi rĩrĩ nĩ wa mbere kũrĩhũthĩra nĩ mũkũraiha Jerry twakĩra tũthiĩ kũ wacha wanyeshewe tunataka kuona mvua good gũtikurĩte Sarah ndĩkuo mũno jana thira nĩagũkua nĩ gũkena kujeni niwauzie raincoat ĩyo ndĩngĩambata nĩ ngoma ciaka nĩ mbura nĩ mbura we there is no demon of the rĩu rĩ tũthiĩ na mbere ĩno rĩ ndĩngĩambata haya twaria ũhoro wa kĩoneki na ndakorwo ndĩga atĩrĩrĩ mũthuri mũrata ũngĩthiĩ kwĩ mathibitarĩ mandagĩtarĩ maingĩ tũkoragwo namo matikoragwo marĩ rũthiomi rwitũ na ndiũĩ arĩa mathomaga aitũ mathiaga kũmarĩkia aitũ maita maingĩ ũkoraga we ndagĩtarĩ wĩho wa miti shamba na tete nĩ mĩũru but it is a bit conventional medicine so and so herbal rĩu nĩ herbal we are very herbal telling you the herbal we are very herbal andũ mĩtĩ mũno na mahuti wakoraga nĩ marutaga mĩtugo ta ĩyo na kĩrĩa kĩao kĩrĩa kĩnene mũno broker nĩũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũ no kliniki ya barothi wa thayũ nĩrathaka mĩrimũ ĩyo yothe ũrwo nĩ hinya thiũrũra gũtahĩka na kiriniki-inĩ ĩyo nĩ gũkora mwĩkũ hau gate-inĩ ikia merĩ wonane na ndagĩtarĩ direct hatarĩ appointment no broker na irio no broker ndagĩtarĩ nĩ broker ya ndagĩtarĩ kũbrokera ndagĩtarĩ ũũ ndakũrehera kũraihu mũno yekanya mũndũ wa Ngai no wathiĩ gũthikia mathomo manene ndagĩtarĩ amarutaga wĩra professors rĩu ndekwĩra ũũ ũrothikĩria hĩndĩ ya rĩu tũgwete horo wa mĩkora na Ngai arotũteithia tondũ ndiraria ũguo ngĩgeka na ndiraria ngĩruma I'm creating awareness nĩgetha tũmenye hinya wa kĩoneki ũngĩcoka ũthiĩ ma university maitũ ũthikĩrĩrie hĩndĩ ya graduation Ngai ũkĩmakaga uga Obonyo P Obonyo K Obonyo R Odipo A Adipo Z Adipo Z ukaigua atĩrĩ mũirũrĩ Kalonzo P Kilonzo A Amalo Aji Hello ukaigua Duta Abui Kang'ethe R nĩnjũ nĩ Ruben aya angĩ nĩo maihũrĩte so the problem is nĩ tũtahanagĩria maũndũ maingĩ mũno na tũgate kĩoneki na gĩgatĩra na nĩ ngwenda twaria haha kaũndũ kangenirie mũno ũngĩthoma maandĩko ma Ngai rĩ ndĩrasoma maandĩko merĩ tũrĩkie ndeto tikwaria horo mũingĩ mũno tondũ nĩ tũrakĩhunjire ira Sunday kagia maũndũ ma counseling thaa 10 ciehanda ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo 29 mweri 18 na ũrĩa ũkwandĩka hau no wega kana arĩa angĩ wega ũreke tu mamenye nĩ hau Proverbs ama Mithali 29 thimo 29 mstari wa 18 verse 18 kũrĩa gũtarĩ na ũguũrio kĩrĩndĩ gĩticokaga kwĩrigĩrĩria no gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia watho ta gĩthikĩrĩrie kũrĩa gũtarĩ na ũguũrio kũrĩa gũtarĩ na kĩoneki kũrĩa gũtarĩ ya gĩthũngũ ya atĩrĩrĩ where there is no vision people perish ĩkoiga atĩrĩrĩ rĩngĩ where there is no prophecy people cast off restraint ĩkoiga atĩrĩrĩ without revelation people run wild rĩrĩa ũkuona andũ magĩthiũrũka bũrũri-inĩ makĩĩtaga Gen Z magĩthiaga na thaburia ci mĩtwe angĩ makiugaga mbu nĩ tondũ kĩoneki kĩrĩa monete nĩkĩrĩkĩtie kwenyenya na ũngĩthikĩrĩria marathiĩ barabara maita maingĩ ti Gĩkũyũ
kana thĩ mĩetũ rigicĩirie nĩ mbeũ njĩthĩ nĩo marathire bara mareta Gen Z na marambia kũrũra nĩ tondũ wa kĩ matũrĩte merĩtwo nĩo atongoria a rũciũ kĩoneki kĩao gĩtuĩkaga deferred gũti ũmũthĩ nĩ rũciũ kwaheana mawĩra maraheo andũ arĩa akũrũ thirikari appointment cia andũ arĩa akũrũ the old and a certain tribe koguo rũciũ rũtakinyaga tona rũciũ rwakinya rĩ makorwo ndĩrakwĩte nĩ rĩ nĩ rũciũ na rĩu nĩ rĩ nĩ ũmũthĩ tũgeterera rũciũ brother magagetera magakua metereire rũciũ rĩu marona rũciũ rũtakinyaga rĩ makagoma tondũ vision ĩrĩa moĩ nĩ magatuĩka rũciũ rũtikinyaga koguo raratirĩrĩ where there is no vision people go out of restraint handũ ha kũnyita andũ aya mahake na mbia kana ũmahĩngĩce mahe kĩrĩa marenda tondũ nĩ visionaries kuo nĩ ũndũ wa kwaga vision rĩ andũ matuĩkaga nĩ mathiĩ kĩndũ gĩtagwo anarchy anarchy na gĩkũyũ gĩtagwo anarchy tondũ nĩ ta mwanangĩko kwanangĩka anake me anarchy rĩu anarchy na anangĩko na anake na Gen Z mwanangĩko ũyũ wothe rĩ is because people mena vision na ndĩra materialize kĩrĩa gĩthiaga na mbere hangĩaga kĩoneki haga hope na haga hope kĩrĩa kĩngĩaga thĩinĩ wa meciria ma mũndũ nĩ depression where there is no vision where there is no revelation people become hopeless and in a hopeless situation andũ magĩana kĩndũ gĩtagwo depression maũndũ ma maciaragwo nĩ kwaga na kwenda tũgũthiĩ harĩa tũrathiĩ next no basi tũgũthoma nĩ Judges 16 verse number 20 tũthiĩ nginya kĩndũ 25-26 twarĩkia ũhoro ũcio tũrĩkie kĩndũ gĩkĩ tũthiĩ ũndũ ũngĩ no ndagĩrĩra haha kwaga vision rĩ andũ matũra mahũragĩra thimũ mũtungatĩri mwanake wakwa nĩaikĩrio roho wa njohi nĩ ũrĩkũ the spirit of roho wa kũnyua alcoholism spirit of alcoholism rĩ it is spirit wine and spirit koguo ona mũthondeki wa njohi nĩamenyaga nĩ roho wayo wakiuga atĩrĩrĩ nĩaikĩrio roho wa njohi wĩra wake no kũnyua na no gũithia anyuaga ona mũtuo wake rĩ nĩ njohi yamũrĩire bamĩrĩ ĩyo nĩ ya njohi ona ngĩkahika kuo rĩ no ndakanagio tondũ kĩrĩa maithĩrĩtie no ũnyui one handũ waki no ciao ciothe ithiagĩra macohi-inĩ ũkorwo atĩrĩrĩ ũyũ wa gũikĩrio reverend rĩ no mwĩke deliverance ũngĩthikĩria maita maingĩ andũ aingĩ mathiaga thĩinĩ wa njĩra ĩyo nĩ andũ athomu na andũ makĩtwo thĩinĩ wa ihiga irũmu either kwa bamĩrĩ yarĩ ndongu marĩ na rĩtwa inene rĩu nĩ aiguaga ruo kwa adjust ena gĩthomo ena na PhD aimagare akarĩmia mabuti ena masters ya divinity oimagare wĩra wake nĩ gũtwarithia nduthi maũndũ macio ti moru no harĩ we rĩ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ reverend ndambatĩire rĩ ũrĩa ndahũthĩrĩte ngĩthoma rĩ ndingĩrĩhĩka na job kana career ndĩraruta so he feels hopeless na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makua nĩ depression na stress nĩ andũ arĩa mena kaũndũ either mena rĩtwa so it is hard for them to adjust back in the society kuoha ihutu nĩrĩiganĩte mũtu wĩritu eyũrage amenya na PhD nĩte nĩ mũtungatĩri aigua nĩ aconorithia bamĩrĩ yao agatuĩka hopeless no ihuti nene ũngĩthige ciagi kwĩna maciarĩte ciana 8 itarĩ na ithe na nĩ sawa anyita ikondo atanuka ahũna na ngima sawa tondũ we nĩ etĩkĩrire no nĩ ũndũ wa kwaga hope na hope yaku yarĩ igũrũ mũno ũngĩnyita less ya harĩa yarĩ kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ waku nĩ stress na depression ĩkarĩkĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo suicidal ideation kũgĩa na meciria makĩruta muoyo ndikwenda kwaria mũno tondũ mũndũ ũcio monekanĩte mũno ũkaigua atĩ mwanake aite kũgweta haha nĩaigĩrĩra 100,000 thĩinĩ wa handũ tondũ kĩndũ marĩte nginya thĩinĩ wa betting tondũ harĩa etereire gũtirĩ biacara angĩkĩra ciringi mirioni 1 ciũke cirĩ 3 ona ngĩnina mwaka wathikĩria magoti na taxation ya cigũrũ harĩa waigĩrĩra mbaithĩ ũkonaga no gũte tũrathiĩ thaa ici kũria rũni ũkaheana asset yaku arĩ nyũmba kana mũgũnda kana ngari yeko valuation ũkaheo rũni na nuthu yoka mirioni 5 no heo rũni wa 2.5 rũni wa 2.5 processing ya rũni rĩrĩa ngiri 500 anga kefi anga doki variwa fi anga doki anga sesi anga absent my daddy anga do wale yo ciothe ugaca gũthikĩrĩria kĩrathi gwĩtia ndeka ya mũico woi ĩya waku kĩrĩa gĩatonya bali na menya na gĩtonyete kĩu no gĩkue nyũmba yaku bado ngĩremwo nĩ kũrĩha ndũkahota nĩ ona security ũkwenda 2.5 wanena kĩndũ kĩa mirioni 5 heo 2.5 mirioni 1 yarĩyo nĩ maburoka ma temenya nĩ makwa ngoma na fi itoĩkaine ndagĩka ya mũico kĩrĩa wenda kana mbia ici itikaigana tondũ waigĩra thĩinĩ wa biacara kuma biacara wambĩrĩria nginya gĩkambia gũciara mwana ndambagia gũciara thikũ ĩmwe
Harĩ mĩaka 4 na mĩaka 8 na mĩaka 12 nigetha matumbĩ matuĩke matua ma gũciara. Then kuma hĩndĩ ĩyo biacara yambĩrĩria nginya ĩkambia kwĩrĩha yo nyene na ĩrĩhe andũ a wĩra na ĩgũtigĩrie kĩndũ mũhuko. Ona wamĩambĩrĩria na mbia watigwo nacio milioni 2 waiga stock ya milioni 2 kuma akĩambĩrĩria nginya milioni icio 2 waigĩrĩra mĩeri ya mbere 6 nĩ mĩeri ya kũruta mũhuko nigetha ũmĩfeed tono wake tuĩrwo itaramba gũkamwo. Rĩu mĩeri ĩno ya mbere ĩtagwo breaking even point. Ĩgakinya breaking even point harĩa kaima thĩinĩ wa hathara ya baita kuma nginya hĩndĩ ĩyo na milioni nĩ ciathirire na rũni rwawetirie rũtira breaking even. It is very funny wambia biacara ya milioni 10 ĩkambia kũrehe ciringi 100,000 ĩgũtĩki mĩeri 6 na mwaka kana mĩaka 2 na mĩaka ĩyo 2 yo no ĩrarĩa na rũni harĩa woire ho no hararĩa ho hatibatara breaking even. Aya ho no nginya ho hambagia immediately ona gĩa grace period thikũ 90 nĩ thikũ 30 waheo mweri ũmwe wa kerĩ wambe kũrĩha rũni. Grace ni ya mweri ũmwe no biacara yaku ti mweri ũmwe nĩ mĩeri 8 na mwaka. Hau nĩho kĩoneki gĩtuĩkaga deferred, and a deferred vision is a betrayal. Ũguo no tuge kĩhoto rĩu kĩrĩa wĩkaga nĩ gũtigana nacio wĩra ũrĩa wambĩrĩirie kĩrĩa warĩ nakĩo nĩgetha woe rũni gĩkagĩrwo nĩ auctioneer. Gĩkĩ watigĩtwo nakĩo nĩ gĩathira gatawa gaku gakambia kũnyiha rũtambĩ maguta matihoyagwo matawa wa ngoro ndũngĩhoya kwa neighbor werekera gĩkuũ-inĩ because of rwakĩja reverend ambire macohi mũhoere roho yothe ngĩ maita maingĩ ti kũhoerwo nĩ counseling arabatara nĩgetha erwo nyihanyihia expectations otherwise wahota gũseti ngerwa kũndũ kũraya mũno na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩruta ũkeruta muoyo. Yes, na kuna kwa depression na bipolar kwĩrwo ima maũndũ ma bipolar na mathĩna ma kĩria mental disorders kambia kũgĩa na mathĩna mangĩ ma meciria mambia gũkũringĩra mũtwe haha kuma haha hangĩ mĩrimũ ya ngoro ulcers haha hangĩ mũndũ ngĩimĩra no kahũra werũ ũrĩa mũndũ mwĩthĩ. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ vision ĩno hinya wa vision rĩ ũngĩaga vision nĩ gũkua ũrakua rĩ tũgwĩka atĩa tũcarie vision na tũgwĩka atĩa tũmĩrĩmĩre nĩgetha ndĩkae gũthama tũtonye gĩkuũ-inĩ tawa witũ ũhore hĩndĩ ĩtarĩ nginyu tũrore kwagu matukũ matarĩ marakomanĩra. Nĩkĩo gatũma nyende tũthiĩ atĩrĩrĩ tũhanyũke mũno tũtwakwĩra andũ aya ciugo ici ona ũngĩgĩa na mbia ũtarĩ na kĩoneki na Ngai tikaigana na kĩrĩa ũgwĩka nĩ ndirũ thutha wa ndirũ to kĩrĩa wendaga nĩ kĩagire tondũ nĩ wonire kĩrĩa wendaga no ndwaregire nakĩo. You become staggered. Ngwĩre kaũndũ bati ndanoticire twĩkĩte mohiki ma kanitha na mũndũ eka ũhiki wa kanitha mũirĩtu ũrĩa wona mwega ũkagũa nake na ũkarega nake na kataria tu hapo. No ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ mwabanga ũndũ ũcio ũtigĩtie hanini mũthenya wa ũhiki wakuhĩrĩria nĩguo hoimagĩra njungwa Ngai njungwa ciumagĩra hĩndĩ ĩyo ma gĩcungwa kĩho kĩhana ta kĩrirĩtwo maĩ-inĩ mahehu gĩkoimĩra kĩna matata nyanya kuivana ũkarigwo marĩ kũngĩũria ũyũ orĩrĩ waracia ũhiki wĩ wa rũciũ ũtukũ wa mũico makĩara kwa mũirĩtu agathiĩ live akuonia mare prepare another bridesmaid wara ũkarigwo Ngai karĩ kĩndũ eigĩrĩire nginya ũkarigwo ũndũ no ũtĩre tondũ njĩra ya kũra nĩ ĩgĩaga ime kũrĩ riũa orĩrĩ tu na nĩ kũrĩ ngoma ya orĩrĩ maũndũ maku magoka wega ũtigĩtie hani gĩũthi gĩkoma nĩ kwaga vision. Nĩkĩo ndĩrera atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩndũ mũndũ onire akĩambĩrĩria thabarĩ regera ho na ndũkahenio njĩra-inĩ. Vision yaku ndĩgatuĩka distracted tondũ wona yatuĩka distracted ma Ngai ndũgatuĩka kĩrĩa wonete. That is the greatest tragedy we have today. Kũregera kĩrĩa wonete. Ona kũrĩhwo mbura tene maĩ tũrahikaikĩrio ndũgĩtiga gũtĩkĩria maĩ rĩu. It's a nice place. Kau no gegũthiĩ mũthuri kau rĩ gegũthiĩ kau tigana nako. Tũthiĩ na mbere na injiri aca tũthiĩ na mbere na injiri as long as kanua gatiroirĩrwo na thimũ wĩ sawa. Mũthĩ nĩ ũmũthĩ asemaye kesho. Andũ acio maroiga atĩa ndiramona niĩ atĩ nĩ mvua ni jua
Nimvua ati ni kurathimo murarathimo. Ni irathimo. Seedless. Ah. Hey, ngoma haya handu atare na tuhutie. Ore ngai ndukone ngoma. Ndukae kuona ngoma handu. Na ndukahe ngoma madaraka manene uguo. Kwanja nie tutie toigua ndugu nake. Ehi. Ndeciria hinda he handu arona tukuhutia. One ngai mutheri. We hana Sir James wona ngai mutheri. Wara kuria umite. Ai. Na no twanegena hindi ingi ati ntwahia ni riua. Ndakwira. Ngai. Mabui. Tutire ngao. Ka tukwa tutana hoya. Aya. Tukambiriria. Ai. Ndiracaria judges. Ndiracaria judges. Yaguna gere judges. 16 verse number 20. Itago waamuzi. Kana tiriri bururi. Judges 16. Ore ithathatũ. Muhari wa mbao. Muhari wa 20 bob. Riga atiriri. Hindi iyo akimwira atiriri. Samson uri mukore ni Afilisti. Ugwicena uraria. Nderira. Aya. Arikia kumuhengeca. Na reke ngwire. Tabia na itini hanini tu. Yoke na ithini. Hanini tu uigue nigetha ukene. Umenye kione kigirwo na gikiura. Kiuraga na njura imwago muno. By the way nigetha destiny yaku igathia. Ithiana gacira ka mwago muno. Andu ngia mathi kunywa ARV. Mambiririo kaundu kega muno date. Na fair. Nginya gatumwa guthi na gucoka. Na cia mabathi na cia kurara. Andu ngi umuthi umena accident. Ngari hindi yo matengenetie na Subaru. Na yake ni atongoretie. Kigicana mundu wa nduthi. Kimuringa kiuneka maguru na gire kihotwo ni cira. Turaga ciraga na kurutire kwahona. Ukaundu kari na mwago-ini to murio ni wiriagira. Nigetha kio nigitikana iyo giaku. Reke ngoni kiiyagwo atia. Ni mundu very close. Verse number 19. Nake Delila agituma Samson akome ciero-ini ciake. Hau nä kä gä thiagä Timote wa mbara å kaga aca ti bunjo nä kå hä cako na hanini må no ona må ndå wä kagä ra njohi må cere å rä a mä kagä ra må cere akona bundå ki akona miniskirt nä kä ero ona kä ero wä tä kagä ria gä ikare hau we å ra mwena å gä kona mathiko må iga yoire na ndukioi wega kero na ndukioi na ukirarura no gakihoka tu ni kiruru o hau kiero-ini kurura ri akona hota warahorerio igakokera kiu kiuma mwea atiki brother gigutomokete mwea gigiuka kiuma kiharirie na kino ruga wi ho fulani waigirirwo ho giguthiete mwea kugira mucere ano ari muhonoku gatiria kirigiriro ukambia kumwarira ciugo na thiomi ati haha ni hega hatihana wakwa uyu ni mwega ndana wakwa ndagwira nake Delila 19 nake Delila agituma Samson akome ciero-ini ciake agita mundu umwe mwenje makundu mothe mugwanja ma njuiri yake nao makiambiriria kumutoria naguo hinya wake ukimuma koguo ti njina ndwari njuiri ni covenant yake na Ngai na to ni athaha na ni atanga ge njiraga andu aya yo thiro gitangatha ndiru ciaku aca wage na kahuga ndeka ithano na thani agaco iharo ndo Ngai ekete thiini wakwa ni ukumiskari irari andu rirari na kuja na ndaigua ri hena mundu hena na ndagitari ri utihetetio atiri oro uguo hari onjira ni harokwo riu ri Delila akomie Samson ciero-ini ciake naguo hinya ukiambia kumuma tondu ngikomerio kiero tigo wina hinya niguo aca na menya hinya ni ki hinya ni witikio na mbia witikio na mbia waigirwo kiero-ini uriganagirwo ni Ngai na ugatiga mbia nyumba ĩyo watonya ni githinjiro kuu no uricitiga Samson akomerio kiero ni Delila hinya wake ukiambiriria kuma na twathoma u na 20 nake agita thuri makiambia kumwenja njuiri Delila kira Samson muthuri
Afilisti mari guka Mejira. no twathoma bacio directly Discuss na we directly tikagia na mai na mbura to ndikwenda ciurirwo ni kaundu kanini muno kwenda gomenye ni kirikaniro gitu na Ngai. Thank you. Hari ndu kwenda omenye na ni gukenia muno hindi yo Samson akomeire kuguru-ini andu aria mokire ndiri iria yariho ni kwega guku Ndumurekia pale no. Ndi ha Ngai Ngai kwa thimu. Kirathimo kiumaga haraya ati mwaga kundu gukoira mbura Gutieraga. tuireirwo guo turi ordination muthenya wa Friday girigiri na gutire koira ringi mieri igana na mithiru riu aha ni hega we na iburi ndoirerwo 6 hours gutire nguo tari njigu iria cionekaga na maitho ma andu Iria hithe. na iria hithe kuria kuhitharu riu ri ni kaundu kwenda kugweta ndiga atiriri andu aria mokire ri to ni ndiru yariho ri Samson etunyo kioneki ri na mwendo wake muratanja ngiri ino kana yo mbia ri omaritie enjwo njuiri na akariho mbia cia njuiri tondu njuiri niyo yari hinya wa Samson no moka ri makimenya undu umwe njuiri niguo hinya toria mbia ciaku ari njuiri ari cio hinya no mokire magikua nginya maitho na maitho ni kioneki andu aingi matikuaga kioneki tu makua nginya na hinya matikuaga hinya tu makua nginya kioneki undu uria thani ni uyu njuiri ni kamera maitho matikamera kabote mbia to mbia ni hinya na njuiri ni meraga ukihote kioneki ngurio muthi uyu barothi maundu maku magira ri na barothi TV yagire ri ubangaga atia handu akunja kugia na media nene ta iria ingi unje ubangite kugia na onyua njohi na hiki tena kuongerea mu Shaitani utunyaga mbia theri utunya kioneki nigetha ona ucokeria mbia kioneki atiri no yoyagira mbia icio Samson atunyirwo hinya na niguo ta mbia njuiri no kioneki giathie thina wa Filisti no kwa kindu gitagacoka tondu akurwo maitho Samson njuiri ria njetwo koro ni njuiri theri yathire njuiri no icoke kambuni ingigwa no hingure ingi mutumia akiura no uhiki ungi mwana angikua no uciare ungi kanitha ungihingwo no uhingure ungi no kioneki kingiura you perish. These are Proverbs. Without vision people perish. Na nigetha itikie niguo no ndakurwo maitho Samson ni acokire njuire yake njuire ni acokire no ndeka muico akuire na Filisti magitindika nyumba magikua hamwe tondu maitho mathie no ugakua menya gute kioneki kabote mbia kana thimwe gwe mai-ini urega kwa turairerwo kana utie na kioneki tungire bara tuthiete takwira no tondu wa kioneki ukaregera hani ndeka ithano ngurikia rako mwira u kaba tunywo maundu maria mangi mothe kaba nyumba ehie kaba uneke guoko no tigwo na kioneki to mundu tari kioneki andu akuneka guoko yoku akuaga. Maintain the vision even when the power is gone. Kaba hinya ugathie watigwo na kioneki ito kioneki no giguturie utari na hinya. Amen. Daujia eni ndukeyuraga na mbura Toku bate hari mano mae turaitanga kwivira rekuba tobie breaki aya tokwamba guikeria tugucokereria gucoka twi ngari-ini producer ndukahoria tuguthie nayo ta ndukahoria usikate tunaenda nayo kwa gari hivyo aya oi aya haya sasa hii nikuonyeshe toka aya haya ya aya shika hapo
Leta hii. Ibebe hii. Ikuje na hii. Aya. Yo muikirithia icio. Aya. Shika hii. Oya yo. Aya. Aya. We are here. Yes. Shika hiyo. Haya. Una mode gwira na CEO. Ndeithia kumuteithia muno. Tondu tani muya mwega. Nĩkũhota kuma harĩa ũke haha. Ucio. Mũndũ toirĩro ndangĩtĩkĩra kurĩrwo. Nĩtwo ũke haha. Ithia ũke CEO. Yule leo ni ile siku. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Wow. We. Good. Aya. Sio ni njega muno. Good. Haya. Good. Yoke haha thutha. Ucio. Yo Bible yako. Oi ni anyitana. Ni anyitana. Anyitana wĩra-inĩ wayo. Kaino wega. Ikie hau. Mwana ni ũmũthĩ. Sio. Unaogopa kidogo. Okay. Ni akiume harĩa nja oerwo ho. Ngwĩre. Ndeto ĩyo nĩ yagĩra. Nĩguo thwatha. Nĩguo menyaga ndũngĩonekana. Ũniĩ. Natũnengere mũndũ gwĩtwo CEO atũgeithie tondũ ndatatĩirwo nĩ itatũ na rĩmwe na nĩ kũigua hinya kuma ngari-inĩ gũka haha. Ona ngari ũka nayo. Kũingĩra nayo thĩinĩ wa ĩno ĩngĩ. Karibu sana. Mvua kidogo malalamiko mingi. Ndio mũhunjia nĩ ũkorwo wahoya. Uko ndo wahoya. Ndahe ndo bedo hoya. Ndio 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 ndo abura. Kĩrathimo kĩnene. Wow. Unaangalia mhujie brain wega. Ndio kumtega nini. Ndio ngegari. Ngao factor ngai hau tondu ndamenya. Ni joka. No mureke kure. Ndogamie. Haya, tukoragia uhoro wa kĩoneki. Uhoro wa kĩoneki. Yes. Na tugatĩrĩ CEO. Ũndũ wangenia mũno. Na nĩguo ngwenda gũcokera nĩgetha kwa recap nini. Twathoma maandĩko moima hau. Na twaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Samson. Samson rĩ arĩ na mũhiki marĩ ndũgĩ. Wĩtagwo Delila. Wĩtagwo Delila tondũ mũndũ wa merirwo mũno. Na no katira kemwe tu, sekendi 10. Delila agĩthondeka deal. Tondũ nĩagire Samson getha muone kũra hinya ũrĩ. Andũ aingĩ makorwo makĩenda kũmenya hinya ũrĩa umaga. Mũndũ ũyũ rĩ mahunjio marutaga kũ. Mũini ũyũ rĩ nyĩmbo cirutaga kũ. Mũini investor ũyũ rĩ mbia arutaga kũ investment. Mũhiki ũyũ rĩ endete mũrũme nĩkĩ. Ciana ciake ithomaga atĩa. Mũndũ ũyũ kaĩ Illuminati karĩ kĩ. Magiĩka mũno. Tondũ hinya waku nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno. Ona inyuĩ mwĩ haha andũ aingĩ nĩ magiagwo nĩ hinya wanyu mũno. Na kĩrĩa mekaga metuaga arata. Magũkomeria kĩero-inĩ. Kĩero-inĩ nĩ handũ hahũthũ. Ũkaheo follow back ya kwangoma nĩgetha ũheneke. Nĩ gũcendiucwo. Ngũkũ ĩngĩheo mbembe ĩtuaga gwĩ thigũkũ no ndĩmenyaga nĩyo thigũkũ. Mũnje to nĩ ũgũthiĩ ũguo aca mahoya-inĩ. Nĩkĩ twarĩkia. Ndagori kabutu. Tũiga atĩrĩrĩ. Mũhiki ũyũ wĩtagwo Delila rĩ. Wona oka rĩ kĩrĩ kĩndũ kĩmwe tu. Mandirire endie hinya wa Samson. No matiarĩ na deal ya maitho. Andũ aingĩ mokaga tu magĩre hinya. No Shetani amenyaga ũndũ ũyũ. We thĩna waku ti hinya ta kĩoneki. Kũ handũ hakwa nyo njuĩrĩ tu maikũra maitho na nĩ pati ya deal. Ũkũrwo maitho nĩ gũtunywo vision. Kabange njiro njuĩrĩ atigwo na maitho. To njuĩrĩ nĩgakũra rĩngĩ maitho matigakũra. Ona we ũmũthĩ mbia ciaku nĩ hinya waku nĩ njuĩrĩ. Ona cingĩthiĩ no icoke rĩngĩ. Kĩhiko gĩaku nĩ njuĩrĩ. Ona kĩngĩthũka Ngai no akũhe kĩngĩ. Ũtungata waku na kanitha na ministry ona ingĩthũka Ngai no akũhe ĩngĩ. Kĩrĩa kĩũru
ni gute vision to maitho matikuraga ringi maundu maria mothe wana lose na makora biu matikana tumio kinya handu utakioneki giaku kaba bia ciu rega cingigacoka iko gukona kioneki ni ugatuka kindu Samson ndeka ya mwisho ni kwaga maitho njuire yacoka no eyuragire tondu maitho no mamugire matiakurire ringi mutei kioneki ni akuaga mutigate kioneki ona kwarituha Ngai ni okaga na amutua kindu icio kire Ngai witu ngatho twagutia muno muthamaki munene ni gutumiriria na gwikira wira na undu wa mbura iyo ciugo ya tukwaragia muthenya wa muthi tondu mbura ni kirathimo kuri tiri uihoagia tiri kwina mbegu tiri-ini ikaguurio gatuka maciaro ni twagutia ni tondu no areka tumenye ati hinya ungigakuo ni andu twina maitho na kioneki no tugatura muoyo he mundu yaraigwa powerless never let them to be visionless give them a vision an idea dina ngiri imwe no nyambie biashara kwendia shati na ngatonga no mundu tari nacio nywa njogia kegurago na mbia andu a mahithire wa cioneki njure ngikejo gakura ringi no maitho matikana hutio to matikuraga ringi tuhithe no hithe eroreri aitu nigetha kuma umuthe mwege Ngai ni okire kuma watwariria na riu njoketwo ni kioneki na Ngai anginjokere utonga wakwa na njure yakwa ndikeyuraga kana nguanire na Filisti mataruaga itha micii itu na bururi witu ona kanitha waku ona eroreri aitu ndu wa Jesu Kristo mwathani tucike ngatho. Amen. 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 Haya. CEO, karibu sana. Asante sana tukipatia moja kwa moja kutoka Juja Ari tukiwa Shiro Garden. Yes, dimugandi na uru. Yegunago. Nani gaithia mwirori wa bũrũri wa thayu handu hothe ari thiini wa thĩ ng'ima. Ekura karibu sana thiini wa Shiro Gardens Juja Ari. Yes. Hey, tarathimo na mbura. Mbura no ikoretwo kiura uguo. Na ira ni rendire kundiria ndi Murang'a. Ona thaisi wahetia hani. Era urire turaga bara turaiga ngari kando. Murang'a. Ninde amekoria ndakinya Nairobi. Iranyambiria hari Ruiru. Ndĩrona gandi ndĩranyambirie Kenyatta Road na ndakwĩra reke ngwĩre harakinya handũ gwĩtwo ngĩrũgama mabarabara na gũkũ ndĩna tata rĩu koguo no ũhoro wa Ngai ndũngĩhota ku understand mũno ona ndĩrahũra andũ na Nairobi ngamoria rĩu rĩ kwanyu kwĩ mbura makanjĩra gũkũ yurĩte mũno rĩu rĩ maũndũ ma Ngai rĩ makorwo mahana ũguo no rĩu tũtiga kiuga atĩrĩrĩ niĩ njũĩ mbura nĩ kĩrathimo niĩ njũĩ mbura nĩ kĩrathimo na koguo nĩkũ ithuĩ tũrĩ arathime thĩinĩ wa Shiro Gardens ithuĩ tũrĩ andũ arathime wathani aya mwĩroreri twa report ĩmwe kwa ĩmwe twĩ thĩinĩ wa Shiro Gardens mwena wa Juja o bundi witũ wa mĩtambo agĩthiĩ na mbere na gũthondeka mĩtambo nĩgetha ĩkorwo ĩ mĩega makĩria nĩgetha tũkũhe ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ o harĩ ira mbere nĩgetha tũkũhe ũtungata mũkinyanĩru ũrĩa harĩ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩgetha tondũ nĩngĩ nĩmaigua kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai ũmenye nĩ irio citagwo nĩ irio cia ngoro na ithuĩ tũrenda gũkũrehe ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkuonirie atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũikara wega wĩ gũkũ thĩ waikara wega igũrũ wĩ gũkũ thĩ nĩ gũikaraga wega na gũikara wega ti ngoma kũgĩa mburoti ti ngoma ona kũgĩa indo nyingĩ ti ngoma nginya mũndũ mũhonoku macio mothe nginya mũndũ mũhonoku gũkorwo ena kamũgũnda gake ti ngoma njugaga kwĩna kũndũ tũigĩirwo bũrũri ũngĩ rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ maikare wega rĩ tandĩ ũkũbundithia gũikaraga mũtũrĩre mwega rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ ũkagũra kaburoti gaku handũ wathiĩ ũgaka waikara kamũciĩ kega bundi witũ wa mĩtambo no arathiĩ na mbere muona ngĩaria ũguo na rĩu gakiuga ithuĩ Ngai endaga tũkorwo tũrĩ andũ atongu na tondũ ithuĩ tũhagĩra customer citũicia marĩrarĩ twendaga makorwo marĩ andũ atongu tondũ matonga nĩ twagĩa indo na nĩ twendaga magakorwo makenete hingo ciothe ũguo customer cia marĩrarĩ na inyuĩ angĩ othe ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ karibuni sana bundi wa mĩtambo nĩ ndona ũruta wĩra mwega Ngai akũrathime. Thank you so much. Rĩu rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Shiro Gardens Jujathi mũciĩ ũrĩa tũrarugũririe kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Monday na nyambe njokie ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ andũ arĩa maiguire nĩ twaingĩra Shiro nao makiuga tũkwamba kũingĩra kũu Shiro tũtoĩ ũrĩa kũhana ona tũtamahatauma andũ tũtiamahire details nyingĩ tondũ
changikire muno thimu ni atuhingicire muno thimu ira twakomborithirio ri na tukirihira ri ona kaberi atarutire wira haru ndongiaria ndimonie thimu ni mitambo-ini kaberi atarutire wira haru ndongiaria ndimonie mitambo-ini tondu thimu ya finally yatutigire uguo tukirorera ona ithuĩ no Ngai agenagia ni tondu ati ndigithio tari mai nyehe mundu yateithirie ona kabera turanio meri ithuĩ kĩihũri no kiunjo kia tuhunjirie last time ni gĩkĩ nĩ gĩakwa kĩhunjio kĩu ndagĩthikĩrĩria harĩa kĩratwarana na thimũ yaku he mbũgũra oya harĩa tũitire maguta he mbũgũra iaho no nĩ rĩu njikanagia na atungatĩri koguo maguta maya nĩmanginagia mamwe na mamwe koguo rĩ rĩu gagĩcokeria Ngai ngatho mũthĩ nĩ tũrĩ arathime na mbura gũkũ na mbura ĩyo by the way gucia nĩ kũndũ kũingĩ mũno ĩyo thima bũrũri wa Kenya ona tũgĩũka rĩ ituriumoro igũrũ no tondu no ngihingie Ngai gũtũrehete nĩkĩo mwerutĩra mwerutĩra mbura ĩmurĩre ona kwarĩ na karũgano ka ngũkũ ng'ombe na kĩndũ gĩetirwo ngũrwe rĩu ũmũthĩ ithuĩ twahana ngũrwe kwĩhotha nĩ kũrĩ rĩrĩ atĩ ithuĩ ona kwĩhotha nĩ kwĩheana ithuĩ enyewe tondũ ũtuĩka nĩ kũrĩ kwĩhotha na kwĩheana ithuĩ enyewe tondũ ngũkũ yarekirie mũndũ akĩrĩa itumbĩ akĩhona ng'ombe gĩkamo iria nĩgetha mũndũ ũrĩa ahone no ngũrwe akĩona niĩ no nguire kĩrĩa ingĩheana niĩ no nguire nĩgetha mũrĩe rĩu ũmũthĩ ithuĩ tweheana ithuĩ enyewe rĩu tiga kwĩhotha nĩgetha nĩgetha tũroria atĩ nĩgetha niĩ ũndũ ũcio no angenia mũno tondũ wa rĩrĩ rĩu gũtirĩ mbura gũtirĩ ngũrikwecaga tũcoke nja gũtirĩ mbura mbura ĩkĩire ta igũrũ gĩcio gĩkĩ hanini ona thĩna nĩ rĩrĩ tũcoke ambĩki nĩguo tũcoke aca tũtigũcoka no gĩcio nĩkĩo tũgũikũrũkia hanini ũguo nĩgetha rĩu rĩ no tũgĩthiĩte wega mũndũ wa Ngai no tũthiĩte wega tũhingũre haha kana tũhinge ngora ũikũrũkire cicio hanini aya ici cia bas nĩ ũguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũguo rĩu rĩu rĩ mimi niko sawa niko chonjo Shiro Gardens rĩ sasa rĩu kĩrĩa kĩandĩkio Gĩthweri ta kĩrĩa gĩakĩrĩa Gardens ĩtagwo atĩa niko lambalamba niko checheche na niko mumumu rĩu ngĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo Ngai nĩ mwĩhokeku hingo ciothe Ngai akoragwo arĩ mwega na nĩkĩo tũkũria ngatho rĩu wa mbere tũrĩ akenu nĩ tondũ wa ũguo mbura yaura nĩ tondũ nĩ kĩrathimo na kũndũ gũkũ nĩgwo kĩrathimo twarugũririe kũndũ gũkũ mũthenya wa Monday na ngũcokagia actually it's one week na hĩndĩ ĩyo twokĩte mahoya peke yake twokĩte mahoya by the way thutha wa kũhoya rĩ twacoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha rĩu tũhote gwĩka atĩa nĩgetha tũhote rĩu kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ twarugũrire mũthenya wa Monday na tũkĩwĩta Shiro Gardens Juja na rĩu thutha wa gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tuona arĩ wega tondũ tũkĩandũ kiugo kĩa Ngai nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere ona no tondũ nĩ tũmagure rĩu rĩ project ĩno ti nene na nĩ wega njĩre andũ atĩ project ĩno ti nene and funny enough onokorwo mandĩ tuokĩte kũ anoint as we speak gũkĩrĩ andũ maingĩrĩte gũkũ Shiro Gardens andũ aingĩ nĩ mendete Juja tondũ Juja nĩ hotaga kũrirĩtwo mũno na Mũgĩkũyũ nĩyo party ĩrĩa andũ aingĩ mahotaga kũrirĩtwo Mũgĩkũyũ nayo ũndũ wĩtwo Juja na Mũgĩkũyũ wothe ũngĩmũgwethera Juja nĩ aiguaga ngoro yake ĩiganĩire mũno nĩ aiguaga ngoro yake ĩiganĩire mũno ũkĩmũgwethera Juja nĩ tondũ nĩ handũ angĩũka nĩ handũ onaga nĩ egũka akenaga na atũre matukũ make mothe actually kũndũ gũkũ kwĩna gĩkũũ kĩingĩ mũno gĩakĩte na gĩikarĩte nginya mĩaka mĩingĩ na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Shiro Gardens is a project ingiuga ũka wake
tuka tumerema ukawake wanda gwa gwikara kire gatuma wonde tugikwira oguo ni tondu one kwina tau haha ndio hena nyumba haha oguo hena nyumba iria igiri cia haria mbere hena nyumba ingi haria uyu ni mundu neighbor witu ona ima haha uraka ha rugongo ungira mwana utigaru ni haha itu hatakiri hake ri ni tondu ni gukendia turakiendia ri ungira mwana wa rugongo kuihuire nyumba theri koguo ri andu marahurira mero matige kuhurira tondu ni mara interfere na nyamu haha riu ri nguga atiriri we urenda kugura Shiro Gardens kana we tureta guku ukawake. It is as simple as that. Ni tondu tiri ria turakwendeka na mugunda ria turakwenderia haha ri ni mugunda uroka kurigania na andu angi ni mugunda uroka kugia na majirani wenzako wanyita horo ucio na project ino tutiramiendia goro. Shiro Garden Shiro waigire ni kuga atia? Shiro ni kuga atiriri a place of peace na value and a gift from God. A gift from God. Ngerenwa kana kihe kumite kwi Ngai. Riu kihea giki giumite kwi Ngai ri tutirakwenderia goro. Turakwenderia thogora wa ciringi 690,000 690,000 kuri mundu wothe ukugura cash. Wanyita horo ucio acoke riu nake mundu wa cash ri turamuhe ihinda ria mieri iri ucio ni mundu wa cash 2 months peke yake aigirire deposit ya ciringi ngiri cigana ya ciringi 200,000 peke yake. Wanyita horo ucio nake mundu wa installment ri turamwithia ciringi 790,000 aigirire ngiri cio 200 icio ingi tukamwira within 4 months akire handu prime na actually ni wega tukiuge atiriri thogora ucio ni inclusive of title deed na ni inclusive na cost iria ingi ciothe igikoragwo ho cia kurehe andu site koguo there is no hidden charges. Wanyita horo ucio aratiguo CEO uguo niguo kuri na nikamera atiriri niwona we wendaga handu ha gwaka no gathiaga wira kuria thiaga umbite gwaku nyumba niwona we wendaga handu ungiaka utige gucoka gukombora ugie na mucie waku twi Juja riu na Juja guku ni kwandu ingi maikaraga na aria marutaga wira Nairobi Thika ona Kiambu maikaraga guku Juja guku turi riu ri na itwa kemaheruka tukakimera atiriri guku ungikonyo kwenda ona wigete deposit ni turagwitikiria wambie gwaka nyumba yaku ya guikara na the good thing mai mari rugiri-ini hare wona mwisho hare hena mutondo macio ni mai ma muferethi guku gutire mucie utari mai uja haha mwisho wa rugiri gutire mucie guku utari mai na ti mabwa huru aca ni makanju ma county ya Kiambu mundu kuigwa no ende gwaka mucie na arutagira wira Nairobi this is the place to be na ndigwiciria guku kungi gukwirire gutete mundu ungigurwa wake tiga guku waku na Juja riu tondu riri ungikuka mwena wa Nakianda ri no thina kura kamu Kianda wabatana kuona guku uroka Juja farm ugicoka mwena wa Nakure riu naku ni Murang'a riu Murang'a kugutiri igutiri haya ungibatana mwena wa Eastlands ri to withire wa tokana kuria rimu na kuo uguo riu guku ni kundu ungiuka wake wana wambie gwaka no set immediately na nikio ndauga the good thing wena deposit ya 200,000 ni turagwitikiria wenda gwaka wambirie gwaka na kuma address iria gwitiroria mahigari no rihithio 5,000 guku ndĩreciria ndũrabatara kũigio mbeca nyingĩ tondũ ona haha tondũ ndona rori cikie tũgacikuĩte mahiga haha no ũrũgamio mĩra ambe ũnjĩtĩre mahiga marĩkũ irakĩrona haha ũnjĩtĩre mahiga tondũ cirakĩtũkĩrorwo haha ũguo nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kũhoreru na gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na ithuĩ ta marĩa tũgatua nĩ kĩheo tũrakũhe rĩu rĩ tũtige twendia Juja hĩndĩ ĩngĩ rita rĩa mbere na tũgĩũkĩte na mũrurumo wĩho we tũrauga haha nĩ Kagũrũ Ndaithia guku rwa Kagũrũ Ndaithia sasa ukiacha nyuma utambia watu nini tondu riri tuge for example wanagura marindi wanagura kwa kungi guothe twana riu tukire Nairobi riu tondu ta Juja wa ndio gituma itawe Nairobi Kiambu riu ko Nairobi ona ndio ngiuga na actually undu uria ni umakagia ri riu Juja kiambiriria haria ringiriro ri Juja is a very ni kundu gweci gutambure tondu party ya ukiingira haria Juja Nelis, do you know that
Yes. Okay, kunu ko kwera riri Juja nĩ ta Nairobi. Nona harĩa Juja ũkĩingĩra harĩa kuma Rami gũikũrũ koguo. Pati nene hau nĩ Lis. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Juja nĩ mũciĩ ũratambũrwo. Nĩ tũriri nyingĩ cikĩrĩ kũrĩa Nairobi-inĩ na hakuhĩ mataũni-inĩ. Actually organized rĩ nĩ kuga atĩ urban. No, ĩtagwo tũkĩ? Yes, it's urban. Yes. Na ũngĩtuĩka rĩu metropolitan no ikĩoho tondũ no igua nĩ part of the serious town. Ũndũ ũngĩ kwĩra andũ nĩ atĩ Juja taũni rĩ nĩ ĩkoragwo na university nene mũno makĩria nene ĩtagwo Jomo Kenyatta University. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte mũciĩ ũgwĩtwo Juja ũkorwo wĩna mabengi hakuhĩ mothe tondũ nĩ ĩrĩ ũingĩ wa andũ nĩ ũndũ wa ciana. Na actually Juja nĩ kũndũ very prime nĩ ũndũ wa kuona university ya Jomo Kenyatta University. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũgeithia investor number 1 wa Shiro Gardens. Tondũ mũthie mũramũtambũra. Investor number 1 etagwo Regina David. Investor number 1. Tiga arũme tũtaugaga ngemi. Rĩu no ngĩrumĩrio. Ũcio nĩ Regina David. Imagine investor number 1. Regina David nĩ wega njugi akoretwo arĩ mũtwĩroreri nginya agatugwo. Ĩni agatugwo kũrĩa Miami nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩroreri number 1. Nĩwona nginya twahekire poster ya Juja. Aigire inbox akiuga ndĩrenda nginya mũtarĩ tũkĩmũra ngoja. Tũkĩke kwa noi. Ũcio by the way, ngerenwa ĩyo bila kupigwa, bila voting, bila raffle ticket, yathie kuri Regina David. Imagine koguo mũkĩmuona haha kĩaria rĩ, mũtige kũmuona ta arĩ fan. She's an investor. Actually, no investor number 1 wa Shiro Gardens. That one I can confirm. No wetirie mabu ari mũndũ wa mbere na akĩigĩrĩra. Apart from arĩa angĩ othe mokĩte Shiro Gardens. She's number 1. Na nĩ wega njĩra Regina David kuma Rami gũka Juja Farm. Nĩ Rami. Kana kuma Super Highway gũka Juja Farm Shopping Center nĩ Rami. Kuma Juja Farm Shopping Center gũka haha thĩ nĩho hata Rami nĩ corrugation. No nĩ handũ roka ihenya mũno actually. In fact nĩ handũ potential gwĩkĩrwo Rami anytime soon. Why? Because kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte gwaka gũkũ. Na nĩ wega njĩre andũ aya ona mũndũ ũreciria kũiga hardware. Na biashara ta supermarket. Target Juja Athi and Juja Farm Shopping Center. Nikio na mũhunjia akĩndora tondũ ndeto icio rĩ twaciragia ngari-inĩ agĩkorwo he kũndũ kũngĩ tũno investor. Koguo na investor mathia matũrarĩ any opportunity available. In fact tu nĩrathiĩte gĩcagi-inĩ. He mathabu ndĩrathire ngĩkaithia kũria. Ndĩrathire ngĩkaga after kũingĩra gũkũ no reke ndakwĩra Mũgĩkũyũ nĩ endete Juja. Na actually niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrerorera. Think of this project. Tondũ nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno tũngĩkona mũgũnda ũyũ tondũ tũtiendaga kũbahatisha hatubahatishi na mwĩtĩtie tũkĩndĩ project icio ciothe twendetie tũkoretwo tũgĩtio Juja ũguo ũngĩona tũingĩrĩte gũkũ no rĩu rĩ ngano harĩa nĩ mũciari rĩ mũndũ ũngĩkora kwĩna baba Ruthi rĩ aca ũrũma kwĩna baba Ruthi rĩ nyamwarĩrie ani ndamenya ũrĩa arenda kana rĩrĩ andũ thimũ ĩyo aca nyitĩrĩra rĩrĩ nyitĩrĩra hau ona ndĩra kũmwĩra atĩrĩ atiga kũhota na ndũkahinya we na ex thira mbere stigo ndamwĩra akũra ndamũrenga meri akamenya wĩ mĩtambo-inĩ rĩu rĩ na tiga kwendaga kũhũra rĩ nĩ handũ maronania atĩrĩ nani akona yeye karibu akusimu Kende mwere atĩrĩrĩ mwere tũgĩthiaga na mbere rĩu inyuĩ mũtũrĩte mwendete Juja rĩ karibuni sana rĩu nĩ tũrĩ gũkũ Juja Shiro Gardens koguo reke ngwĩre we wĩrĩgĩria gwaka we wenda gwakĩra mamu wanyu we wenda gwakĩra family yanyu this is the place to be na nĩwona tũraingĩra ũguo ũkambia kura na mbura nĩ kĩrathimo rori cia mahiga cigeragwo haha tũrĩ maĩ marĩ o haha thitima cirĩ o harĩa rũgongo ũguo this is the place ndienda korwo ndĩ gũkũ project ĩngĩ ĩno nĩyo ya mbere no ngacokeria Ngai ngatho tondũ mahoya manyu nĩ makinyu rĩu ũkĩhota gũgĩkinyĩra gũkũ Juja mũndũ egũtahota gũkinya Juja rĩu nĩ ũcoka ndingĩhota kwaria ndĩ raivu nĩkĩo ũgĩte na mbere tondũ nĩ tũrakĩenda mũno andũ makĩingĩre gũkũ Juja rĩu rĩ ndĩramwendereria mũthenya rĩrĩa kumenya kana ndĩ raivu rĩu rĩ watũma nginya ngĩthiĩ kwaria ngatukanĩrwo tondũ wa rĩrĩ ndĩrathikĩrĩria na ndĩraria haya
maya nĩ maũndũ marĩa monagwo nĩ agendi. Kende mũtigende gĩkemwe. Nĩ sawa. Mũhunjia no aheirwo thara ũkendia mũgũnda ũguo nawe endia rĩu. Maya nĩ maũndũ marĩa monagwo nĩ agendi me thabarĩ-inĩ. Ciĩtagwo turbulence. Kurĩrwo nĩ mbura, thimũ kũhũrwo mwĩrĩ rĩera-inĩ ũguo, rĩanga kĩ, macio mothe nĩ maũndũ makĩrĩ mega mũno. Rĩu rĩ, mũhunjia, rĩu gĩthikĩrĩrie. Ũmenya rĩu nĩ mwona nyathiĩ, rĩu nĩ mũtabania wa igongona. Koguo rĩ, ndakũria kĩu nayo rĩu ũkanjokeria rĩu. Twĩkũ? Juja ari, Shilo Garden. Rora andũ arĩa tiga kũndora. Ndũinĩtwo ũguo, baragia na ũrĩa woria. Rĩu nĩ mũgũnda tũrendia rĩu. Haya, wauga twĩkũ? Twĩ Shilo Gardens. Shilo Gardens. Yes. Na rĩu gũkũ tũrendia mbia cigana njigua kana arĩ kĩgeranio wanjĩka. Ũria wona ndĩ sawa. Nĩ moderator. Good. Nĩ moderator ndorio kau nĩ wakanyoteire mũno. Ndoragia mũndũ kĩũria. Rĩu tũgĩcokagia. Tũrendia atĩa? Turendia cash 690,000 karĩha 200,000 karĩha na mĩeri 2 kana 790,000 kũrĩ mũndũ enda kũrĩha na installment karĩha 200,000 ũkarĩha na mĩeri 4. Hũra Reverend Rũhĩ. Ũhoro ũnya wega mũno. Kũhunjia nĩ maũndũ maingĩ. Wĩ maũndũ maingĩ. Rĩu Reverend rĩ, ũciumaga mũgũnda. Ndĩna kĩũria kĩngĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ wanekaga thiri mũno ũtarĩ wera mũndũ ona ũ? Kaũndũ ga thiri ka ndaneka. Ũtarĩ wera mũndũ ona ũ? Ekĩte ũguo rĩ. I was back in class 8. No ndakwĩra tiga thiri rĩngĩ. Wakĩregera nĩguo andũ magĩetereire mamegwetereire maigua kaũndũ kau gathiri weke. Nĩguo magũgĩetereire. Ndakwĩra tiga thiri rĩngĩ. Na nĩ wĩtagwo twathomithio harĩa. No ũheane thiri ciaku wĩkore nginya wĩ mwenje. Ĩĩ Samson. Rĩrĩa ũtauma kũbarũthi rĩ, nĩ tũkwendagia mĩgũnda na ndoria mũtungati na ndaigua nĩaramenya kĩrĩa tũrendia na rũgano rũu ruothe arĩ naruo. Rĩu andũ a Ngai, back to business. Na mũndũ ũrĩa wega rĩu na mũthikĩrĩrie wega. Mũnjĩtaga Eroda. Gũtirĩ kĩndũ mwendia hĩndĩ ĩyo. Nĩreti mũno. Mũria haha. Nĩ gũthiĩ irathira. Nĩguo back to the business. Nĩ gũthiĩ irathira rĩu mũndũ nĩ gũthiĩ ũrathira ũyũ. Ũguo nĩ mũthige mũndũ. Na nginya ndimũ nĩ areka. Mũthire commercial breaking. Ndamwĩhoka. Rĩu rĩ, he kaũndũ gendaga gũtombora siri. No rĩu andũ mamwĩra. Wakanire ihenya. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ gathiri mũno ekinya na rĩera mũndũ ona ũ. Akwenda ũkauga aririkana akarota TV. No nĩ toko thomia nĩ gakĩra thĩ. Koguo ũgĩkorwo mũthoma na Reverend kĩra thĩ. Na wĩna idea. No tũkunyĩre o twĩrĩ. Yes, ndakorwo ngĩmera atĩrĩ barũthi. Rĩu mũndũ wendaga mũciĩ wa gũikara kũndũ gũtarĩ kũraihu na taũni. Kũndũ kwĩna maĩ na thitima. Kũndũ kwĩna barabara ya rami. Kũndũ ũngĩikaraga ũkauma kĩroko ũgathiĩ wĩra Nairobi no ũgacoka hwaĩ-inĩ. Yes, this is the place to be. Tondũ rĩrĩ, he kũndũ mũndũ agũraga kũrĩ kwa speculation. Wetereire rĩrĩa gwakũra nĩgetha ũke wake. Tũramwenderia Shilo Gardens gatagatĩ ka manyũmba ma andũ makĩte gũkũ. Actually ũgĩkinya gũkũ rĩ, neighbors wĩ nao. Ndũrathiĩ gwetherera by the way. No. Ona maĩ ma gũkorogera ikĩngĩ ici ciothe nĩ ma mũberethi na tũraheirwo nĩ neighbor. Ti ma rũĩ by the way. Ona ti ma kũgũra na ndura makarwo nĩ bunda. Ũgũthiĩ bunda by the way. No ũngĩkora kũndũ ũtarĩ bunda nĩ kũndũ gũitũ. Ndũngĩthiĩ kũrĩa bunda runga by the way. Ona barabara ya runga ndũngĩkora bunda. Well, no ĩkorwo yũkĩte tũgĩthogorera hau ĩhĩtĩtie njĩra. Ũrĩa ciumagĩra. No ĩkorwo tũgĩthogora ĩgĩthambia mũndũ. Kana ĩgĩthambia. Tondũ ĩra ithuĩ ũngĩra kũmbara pick up. Ndio ĩrathamba na bunda we. Rĩrĩa mbere ndathamire indo ciĩ mũgongo. Ndathamire ciĩ mũhuko. No wĩkendekire nguo ciothe gĩciĩkĩra ciothe. Yumaga na ngĩ. Inyuĩ mũrega ndathamĩte na mũkondoro mũtheri. Ndathire kanyũmba ka rungu rĩrĩ wa stairs. Na mũkondoro ũcio warĩ wa 6x1. Wana rũbaũ 6x1. Rũbaũ rũretagwo 6x1. Ũiganaga ũguo. Good. Rĩu rĩ, tũkiuma gũkũ no mũgũnda tũkwendagia. Na nderia nĩtũkwendia wothe rĩrĩa tauma kuo. Rĩu reke ndĩmere atĩrĩrĩ. Nĩwĩriragĩria gwaka. Nĩwĩriragĩria kũgũra njunjĩ. Nĩtũkĩte. Na the beauty thing na kũgũra kĩndũ na Maliland wĩ harĩa hothe hangĩendeka mũgũnda
ndete niko we assured ya kwigwatira title deed nijui kuri andu managura no matire maheo title deed kuri andu mekorete thina-ini munene wa gukorwo ati mundu ni agurire nake ni ana mbeca ciake mundu akora akiheo title deed kimya kihituku muthenya wa Wednesday twari kuri Atlanta tukiheana title deed cia kundu ku na ndakuthaitha andu aingi ni akenu matongoretie murata witu witagwo Monica ni andu mire message ajira ni mundu mwe mukenu muno so ndienda gukuhingurira ajira ni mundu mwe mukenu muno tondu hindi ria twaheana title deed kuri mundu ungiona tari undu wa kawaida no ni kuri andu makenaga thank you so much, God bless you abada. Wow. Ni mundu mukenu muno na twa wiki ona kare ni na ngeiji ni yake no muno ni undu wa gukorwo makiheo title deed. Tani imagine ati mundu ni akuneire mbeca ciaku no ni arakena wa muhe title tu ni oi mana ruta mbeca makanywa mai wona gucokeria ngatho ni uri mwikite no kone kunete mbeca niona ni urona haha ndana ruta milioni igena nuthu cige kwa muthuri wa miaka 75 wekite karare thendi aigua cio agite karare guthaithiriria koguo niko ndera kuga atiriri oguo ruga atiriri mana ruta mbeca ciao na igathie moko-ini ma turi anini na makaguteithika na magatwara kigiriko na tathikiriria kwina andu nginya mehitite mundu akwenda kagura bro kwina andu marite maru makara makuga oni ma onekite mu madehita ndauga ndikagura bro ti hindi ingi na ithuĩ maradi tuya o hĩndĩ warĩkia kwĩhĩta rĩ ngai akarehe maradi akwĩra rĩ akere atĩrĩrĩ tageria aya wone kana nĩmegũkũne no ũtũmanĩre title wĩ UK wĩ US wĩ Japan wĩ South Africa wĩ Tanzania kila mahali nginya South Sudan no ũtũmanĩre kũndũ kũu guothe yani kũu guothe kũrĩa twĩtaga diaspora atĩ nginya ngĩenda gũtũma kĩndũ diaspora nĩwe ndĩroririe nĩ ũrĩa anacitũma koguo nĩwe ndĩrahoya ũrĩa mũndũ atũma indo DHL akiuga nĩ ndĩmũ-advice-aga maita maingĩ mũno Sudan nĩ diaspora ĩ nja wa bũrũri diaspora no gũkũ Africa mabũrũri matarĩ ngiri nĩmo metagwo diaspora matarĩ ngiri kuma bũrũri ũtagĩkora ngiri oro ũguo ngiri ngũiguĩte ngiri aca ngiri ta irio cigĩkora ngiri oro ũguo bogotha rĩta ũrĩa cikora Kenya gwetha bũrũri ũtarĩ ngiri koguo Tanzania ti diaspora sawa haha ũguo nja wa bũrũri maneiba kwa jirani rĩu rĩ atĩ tũiga mburoti tũrendia mbeca cigana tũramendia 680,000 kana reke tuge kana tũrendia 690,000 ũrĩhe deposit ya 200,000 balance ũrĩkinya mĩeri ĩrĩ na andũ a Ngai nĩ njũĩ mwĩna ciũria nyingĩ mũroria atĩrĩrĩ mĩeri ĩrĩ tũrendia na mĩeri ĩrĩ 2 months wambe ũige deposit ya 200,000 thikũ 6 igĩthira rĩ ũkorwo ũgĩtia title deed yaku na tũtigithĩtie atĩ tondũ tuga mĩeri ĩrĩ atĩ ũrĩkie kũrĩha aca mũrango ũcio nĩ mũhingũku tondũ gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ ingĩci ũkorwo na kahitabu ga gũtũma mbeca na makĩria ma ũguo rĩ ndonire message ya sendi ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩmarongĩrwo nginya rĩmiti rĩu maratũma ngiri ma matano ndĩrauga maya nĩ mahoya marĩa hoyagĩra andũ na nĩwega tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ tũheane ihinda rĩu rĩa cash na tũkaheana mĩeri ĩrĩ tũheanaga tondũ nĩ tũĩ kwĩ mũndũ ũngĩciona na mĩeri ĩyo ĩrĩ na ndarenda kũingĩra thĩinĩ wa install ĩyo nĩyo ĩkoragwo option ĩrĩa main nĩ tondũ kwĩ mũndũ ugaga barũthi rĩu rĩ ona gũkĩrĩ mũndũ ũkwĩra gũtangĩhe wiki gĩkũheana thikũ ĩmwe actually nĩo matũmĩtwo itũpucĩte ũguo tũgaga cash nĩ cash no tũkĩona kwĩna andũ aingĩ mũno tũrahingĩrĩria andũ eterere mweri ũmwe ũthira karĩha cash kĩmanjĩkarĩ no aneane rĩu na hĩndĩ ĩyo itarona cash koguo ĩyo nĩyo gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte tũheane ũguo na matu tũheanĩte gĩtũmi kĩu nĩ tondũ andũ nĩ makorwo na challenge ya gũtũma mbeca mabũrũri maya ma Africa makorwo mũthũngũ ndarenda ũtũme mbeca nyingĩ i hamwe kwanja Africa kwanja Kenya wajira ũhoro ũcio rĩu gakora twamarimitĩra hau rĩ gwakwa nĩ maragiĩka mũno nĩ gũtũma mbeca na koguo tũkĩheana option ĩyo ya cash tũkĩmĩadjustĩra time na nĩkĩo thaa ici tũretia 690 cash ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ no wambe ũreserve na 200,000 wanyita ũhoro ũcio mwanyita andũ a Ngai nake mũndũ wa installment 790 with a deposit of 200 nake within 4 months akorwo akĩrĩkĩrĩria nĩkĩ kĩratũma twĩke ũguo nĩ tondũ one this is a very prime project
na andu aingi manenda Juja muno ithuĩ tũtingĩra magũithirie koguo tũrokirio haha Juja the shopping center o hau kĩanda tũrethaga project kega tũrakairiga tũrathondeka wega kena nginya bacon na kairigĩrwo na fence thaka muno makĩria ya concrete na nĩ kĩndũ kĩega koguo we woka gũkũ ũroka wakĩte therefore na mũratwa mũthiĩ ũkendia goro tondũ rĩrĩ Juja no gwĩka mathabu tondũ andũ aya rĩ nĩkĩrĩgwo nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai no gũrĩte no harĩa ũthaĩ kĩmane buri no kũrĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na niĩ nĩ ngwenda rĩu mũndũ oe namba ĩno oke inbox nĩmwĩkĩrie mabu o rĩu 0798 008 008 008 008 kana 0720 203 721 ĩyo nĩ ya CEO ũngĩũka thaa ici wĩtie mabu na tareke ngũmakie by the way ti project nene mũno na mũingĩrĩre ũrĩa andũ maingĩrĩte naguo Shiro Gardens no ngũthaithe wĩke mĩtũkĩ nĩ njũĩ nĩ mũico wa mweri geria kũgaya budget yaku ũtigĩrĩre nĩ waigĩrĩra 200 gũkũ nĩgetha wĩingĩre Shiro Gardens otherwise wahota kũmaĩrĩrio ũguo kũrĩ hatirĩ na rĩu ndigĩkenda ningĩ tuĩke atĩ nĩ ũkũrwo nĩ handũ ũngĩhota kũrirĩti na ho gĩkũyũ-inĩ na handũ ũngĩcirĩ gwaka mũciĩ waku andũ aingĩ nĩ moragia baruthi nĩ haingĩaka atĩrĩrĩ kaĩ nĩ hahangĩ ũngĩaka rĩu tiga Juja nĩguo ngũrigwo nĩ baruthi ndĩenda handũ gwaka nona we wenda handũ gwaka rĩu ũka haha by the way the speculation ndigũkũgiria gwĩka speculation no hahoka wake wĩigĩre handũ ũngĩta mũciĩ waku gĩikaro gĩaku waima ngafu waima rũraya rũu ũkona handũ ha gũka gwĩta retirement home wake gũkũ na rĩu rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũraga mauga mũtirĩ na hakuhĩ na Nairobi nĩ tondũ ciũria mũno icio mũkĩũragia rĩmwe na rĩmwe rĩu rĩ nĩ ngũkĩendaga no mũtirĩ hakuhĩ na Nairobi rĩu gũkũ nakuo mũndũ akuuga atĩ mũndũ akuuga atĩa rĩu rĩu rũgia atĩrĩ mũtirĩ hakuhĩ na Mombasa Road rĩu gwĩ ciũria ciũkaga kũringana na harĩa ũrĩ wathiĩ Mombasa Road yaku atĩrĩ ndũrĩ hakuhĩ na Mũrang'a gũkũ mũndũ akuuga atĩa nĩ tondũ gũkũ rĩ ndĩreciria nĩ place central it is the most central place remaining now yes hatirĩ handũ hangĩ tondũ na mũndũ ũraikara gũkũ gũtikora no arutĩre wĩra nginya Keno Thika Nairobi kũu guothe na akoragwo mũciĩ gwake no haragera barabara nona hatũrĩ mũico harĩa ũguo rĩ ngĩigua rĩ he bara ĩ hau na ĩtagwo Tutukane bypass na ũmenye mũndũ rĩu atĩrĩ thicu mwarori kama alipo laja rĩu niĩ ndikuga tondũ ndikĩonete map ya hau no niĩ ndĩkwĩrwo nĩ ikaria gũkũ he bara harĩa na mbere ya Shiro Gardens bado nĩ bara hĩndĩ ndamĩigua tondũ ngwĩraga Juja athirũkĩte mbere yaku ndũkĩrĩ mũkũrũ koguo ti hĩndĩ ndamĩigua gũkũ nĩ nyendeirie andũ cia individual ngora mũndũ wĩna kũu akanjĩra baruthi hana koguo andũ aya no matũmire ngamenya gũkũ na ngoka koguo Juja the shopping center ndamĩkinyĩte tene na nginya ngaigĩra na kũu mbere ngakora kwĩna cianjia ya maĩ ngakora kwĩna cukuru ya Juja secondary cikĩarĩte raini na hau ũguo mũciĩ nĩ twĩkĩra na hau ndĩmuo na by the way nĩ wandehire gũkũ rĩa mbere na no niĩ na tũthirũkangĩte gũkũ tũgetha mũgũnda by the way tũgathiũrũrũka rĩarĩa ngaria kana niĩ gũka gũkũ ona harĩ ũngĩ ũcio anga ndwarĩ ho aca warĩ ho he hĩndĩ anjĩtĩte na twathi na mũthuri ũngĩ mũthuri ũcio rĩ atwĩrire rĩu haha twakinya rĩ gĩothe gabaruthi haha twakinya rĩ mwĩtĩke tũtige ngari haha tũthiĩ mũgũnda-inĩ tũkĩmwĩra we thiĩ ithuĩ tũkũrorage ũrĩa ũgũthiĩ mũthuri ũcio athire kũndũ ngurunga-inĩ akinya kũrĩa thĩ rĩ tũkĩamba tũkĩmbuaga tũgĩcoka ningĩ tũkĩmuona auma mwena ũrĩa ũngĩ kũndũ twaragia na thimũ tũrĩgĩte mũthuri na nginyie guoko na thimũ rĩu twaria na thimũ tondũ nginya thau tindĩngĩkinya rĩu atwĩra rĩu na ndũgamĩte haha nĩho bacon rĩ ngamũria atĩ na tondũ nĩ ndĩrenda gwaka hau rĩ ngũka akauga atĩrĩrĩ njĩra no twethe njĩra ũrĩa ũgũka we mũndũ ũcio arĩ na rĩrĩ ona mũndũ akona confidence Nĩgoro makana stories za jama. Jama. Ndakwĩra atũtigire hau ngari ndĩgĩkĩra. Agĩkuka kũndũ ngurunga-inĩ barũthi wa ndehe. Na mũrĩma mbura-inĩ mũkaingĩra ngari. Na tũrauma barabara tũkaingĩra. Aikũrũkire ngurunga-inĩ akĩamba akĩaga. Agĩcoka akĩambata. Kĩriũka. The interesting part. Ũrĩa watũmĩte nĩ mũrata wakwa. Yes. Akanjĩra atĩrĩrĩ. Ithuĩ twendeirio.
tugikara tukihathi kuona riria twathire ri okay well tutiete kumu discourage tũcodaga kũmũmĩrĩria no mũndũ wa Ngai no he kiuria ndamũririe mũthuri ta njĩra ma mũkiuga mũgũnda nĩ muonete mwonire atĩrĩrĩ marehirwo rĩrĩ kamapu marehwo ground kũrĩ mũgũnda rĩta rĩu mũndũ mũgũnda ũmuonie mũgũnda nĩguo ũyũ no ũngĩthiĩ mapu-inĩ mũgũnda ti guo ũyũ mũgũnda nĩ ũrĩa wĩ rũĩ-inĩ ngurube-inĩ rĩu wĩ kũgũra ũyũ no tũra ũyũ nĩ ũyũ no rĩrĩa oka gwaka rĩ wenda surveyor rĩ agũtwara mũgũnda ũrĩa waku haza nĩ rũĩ hageraga nĩ rũĩ na confidence ya gũtũra nĩ haha ũkamũritũ rĩu twake rũĩ rĩu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ tondũ tũtiramuona rĩ atwĩra ndona handũ hena ndairĩria kĩhuti kena kũririka ĩno tũkĩrĩire kũu akĩrĩire ithuĩ twambire tũke na thutha tũthiĩ mwena ũrĩa arĩ tondũ mũrĩa koguo we thiumĩrĩte wethe harĩa barerĩ ithuĩ tũgoka gũkwana kuu mbere rĩrĩa twakuhĩrĩirie hau rĩ ũganga nĩ kwarĩ yarĩ kwarĩ na nĩ wa bamĩrĩ na rĩu ũrĩa wandũmĩte wanjĩte ndehwo nĩ ũcio nĩ mamawe ũyũ wandatwarĩte rĩ nĩ mũirĩtu nyandĩkĩte gwakwa wĩra-inĩ akĩra he kamũgũnda ndĩrenda ũnyende na nĩ gũtwarwo nĩ mama kana mwabangĩte na mũirĩtu ũcio mũndehe maiga igũrũ ngĩmwĩra he mũthuri njũĩ ũngĩgũra mũgũnda ũcio twendie nake ma andũ a Ngai nginya bana mũcio nginya ũmũthĩ ũrĩa anjũragia wĩna mũgũnda ũcio ndũngĩendeka ngĩmwĩra nĩ rũĩ ona ingĩheo ũcio ona ingĩheo tũhũ inibakio nĩ kũrehe madam ũcio one kũrĩa makagũra ona ingĩheo tũhũ ũcio no ndũguo nĩ ngĩ nĩ kũhe no rĩu no twambie kware we ngari igera no heo kware ngari igera kwĩgira irio cia kware ũmane atĩrĩrĩ matĩri manabunda niĩ ndĩraongerera itĩ wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ atĩ thutha wa gũkorwo twĩra kũu wothe rĩ Ngai aratũheire na no mũgũnda twethaga Juja by the way mũgũnda twethaga no mũgũnda twethaga kwenderia andũ Ngai aracokia aratũhe barabara igũrũ kamũgũnda kaigananu warora mwena ũrĩa ũkona mũico ũrĩa ũngĩ rũgiri rũigĩirwo kabirũ ũguo ndũgekĩrwo ikĩngĩ by the way ikĩngĩ cituĩkĩte gũkũ andũ a Ngai reke ndĩmwĩre for the first time ikĩngĩ ici nĩ cia concrete na kĩna nginya cuma thĩinĩ gĩkĩ nĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩikaraga mĩaka 65 good rĩu rĩ ici ti ikĩngĩ cia plastic tamoya kavidio ka mũgũnda nĩgetha mone mamenye harĩa tũrĩ ithuĩ tũrũgamĩte bara-inĩ by the way ithuĩ tũrũgamĩte bara-bara-inĩ atĩrĩrĩ majirani matikĩrĩ o haha nĩ mbura tũrenda kuma tene gũtirĩ kura aya majirani haha ndũrore hau okay aya majirani haha na ti mĩciĩ mĩhũthũ ti mĩciĩ mĩhũthũ nĩ I agree nĩ wega ũkamenya gadget rĩ you have something gadget ĩyo ndũhotaga gũkĩrĩria gĩtĩ cikwĩre ma nĩ na nĩ mĩtĩ carbon dioxide na oxygen ciothe cicemanagia hau rĩu na inyuĩ mũgĩũka mwake haha mũnĩ kĩrori ĩyo rori ya mahiga rori ya mahiga rĩ ĩyo nayo nĩ rori ya mahiga rori ya mahiga nayo nĩ hizi story ya jamba ĩyo nayo rori ya mahiga ũhoro nĩguo ũcio rĩu ũhondo nĩ huo rĩu rĩ ũhondo nĩ ũhoro ũhondo nĩguo ũcio rĩu niĩ wega itũ tũmeraga ũrĩa kũrĩ ũhondo nĩguo ũcio bange gaka haha ũguo bangaga haha gaikara hau na by the way nĩngũheana offer haiya atĩ nĩngũheana offer rĩu ngwĩhoka nĩmona nĩmona nginya majirani ndĩrenda kũheana offer tiga kũnenga okay tigana ndũrenda heane offer nĩ sawa tũthiĩ na mbere nyuma ndoba nyuma na bata wa kũheana offer no tondũ ndĩrathiĩ kũheana offer ngagirio rĩ hatirĩ bata ndĩmĩheane kabai karĩ ũguo na nĩ maigua biũ nyuma na wendi mũndũ wĩna wendi ndakanjaga ihenya ũguo ndĩratirĩ bata wa mbara hatirĩ bata wa mbara mũndũ wĩna wendi atĩ maranjĩkĩra blood pressure nĩ kũrigwo ngũruta kũu deposit no ũcio ũrarigwo kũrĩa muso ka inbox kuja inbox muso tuongee ndoria barothi onake kũrĩhĩra ũgatwaria wewe thiĩ kũgwa mũwe gũkũ acha chari tele urutaga rĩ ndatothakia gwa mũwe rugame na wa mũndũ okĩrĩte acha ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda kũheana offer
Good. Na ndĩrenda kũheana obe ĩno ĩta njĩra ĩmwe ya kwencourage andũ magũra moke make nyũmba gũkũ. Okay. Na obe ĩno rĩ nĩ wona wagũra ndĩrakũhe rori ya mahiga for free. Okay. Andũ othe andũ othe mũndũ wothe na mburoti gũkũ mwakĩhea mbia aca wagwata kware rĩ nĩ ũkwĩndia gũtũma nĩ mami arĩa mahiga ũrathiĩ kwenja ũrathiĩ mũgũnda kĩũru ũrarĩ ngurunga ũrarĩ ngurunga nĩgetha yume raithi. We kamũthigĩria ndauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nginya arĩa maragũrĩte mbere ĩta njĩra ĩmwe ya giving back to the society. O mũndũ koguo ti mburoti nĩ o mũndũ hau nĩ tondũ wa mũndũ arĩ ũka na mbara gũkũ. O mũndũ nĩ ndamũhe rori ĩmwe ya mahiga na nĩ gwaka 3 bedroom ũrabatara rĩngĩ rori 3 kana 4 cia mahiga. Regina nĩjo yahũrĩra ngita mũhuko. Regina nĩjo yahũrĩra ngita mũhuko. Rĩu rĩ Kadira ukora buroti rĩrĩ no ndio anza kujenga sasa akĩrĩgwo by the way rĩu gũkũ mũndũ wendaga gũka gũcetwo gũikara gũkũ rĩ kana gwakĩra andũ ao rĩ niĩ ndakũhe hinya wa kwambĩrĩria no ũmenye hinya wa kwambĩrĩria ũrĩa ũmbũkagia ndege gũkũ rĩ nĩguo mũtwarie rĩera-inĩ. Niĩ ndakũgũra rori ya mahiga nawe koguo ĩ ũraya mĩthanga wone akĩambĩrĩria gwaka rũciũ gĩtũmi ũcio ubatiga gũkomboraga hati na Indonesia. Ĩni gũkũ nĩ kũingĩra kwambĩrĩria na thikĩrĩria ndipo magana merĩ wĩna rori ya mahiga ambia gwaka. Okay. Wĩgĩte deposit ambia gwaka. Deposit magana merĩ ndakũhe rori ya maguta ya mahiga ambia gwaka no menye ũgĩaka rĩ ũrĩ ũrĩa atĩ ndarĩkia nyũmba ndĩna thimũ. Ngai no arĩũka akũhe mbeca thũ igĩta ito nyũmba. Ndũngĩkinya nene gwaka. Ndũngĩkinya rento atakwenda kia kwamba kũrũga taito. Tondũ taito ona no ũmĩoe ũthiĩ ũcokie handũ ningĩ woe mbeca ningĩ wake. Na ũndũ ũngĩ angĩkorwo ũrenda gũka gwaka ũke ũnjĩre nguhe mĩthemba ya house designs iria ũngĩaka. Tondũ ndikwenda andũ makũmene ndikwenda andũ magũtware mũtharaba-inĩ ndikwenda andũ makũmenye na makũmene tondũ hau wetwara mũtharaba-inĩ na wamba moko na igũrũ ũguo auga nyambai no niĩ ũngĩambwo ataigua mwĩra wanjengera barothi ndena wanjengera barothi twajenge rĩu thikĩrĩria atarauga no wanjenge na barothi jenga na barothi reke ngwĩre rĩu haya uga atĩrĩrĩ rĩu ũũ nake rĩ nĩatuĩke tu majo onokera kũmũtetera rĩ ndũngĩhota hau nĩho tũngĩkinya rĩu nĩ ndĩrenda gũgũtetera tondũ nĩ ngũĩ no ndingĩhota tondũ rĩrĩ mbara nĩ cingĩhire mũno kĩrĩa ithuĩ tũngĩka reke ngwĩre barothi na to gũkũ meraga atĩrĩrĩ in future we shall create a system ya kũhota kũmakĩra which is a process tondũ tũtiendaga rĩrĩ twambie kũmwakĩra tucoke tutironeka site mathaa mothe na wandu aria twehoka matihana ta ithuĩ rĩu nĩ wandĩka mũndũ mũtahanaine agatũmũhĩtanie na andũ ma ũkandĩka mũkora akaiya andũ na we ndũrĩ mũkora. Niĩ kĩrĩa kĩmateithia nakĩo rĩ no ndũmĩrĩre atĩrĩrĩ na nĩkĩo nĩndeithĩtie andũ aingĩ na kũhĩtũkĩra raini ĩyo ũngĩkorwo harĩa ũraka nĩ ũrakira ũguo rĩmwe ũtukũ ũkahaũka tondũ ndũramenya nĩma kana nĩ harakwo no ũkandũma ngathiĩ na ngari na mbarĩci tondũ gũkĩenda nĩ mũndũ aigua woyo nĩ DCI ti DCI sorry haya rĩu rĩ ũkandũma ngathiĩ na ngari na mbarĩci ngathiĩ ngahũra mbica ngerora mwaka waku wega ngona kana nĩ ũrathiĩ na mbere ngakwĩra report ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ. Ĩyo nĩ stage ya mbere mbere tũmenye atĩrĩrĩ barothi nake na ndĩramete nĩ kwambia jenga na barothi rĩu nyambĩte kũmathimĩra tondũ nake ngwĩndĩ arĩkiri kũmenya Kenya mũndũ ambĩtwe wike atahanaine na arĩa angĩ kengũrĩ kũrĩa barothi niĩ hĩndĩ ĩmwe ndakaga gĩcagi rĩ ndahete my brother arĩ foreman ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩmũika kana ndĩ Nairobi arĩ brother yaku ndathire ngĩmũika na ndĩ Nairobi ndirĩ Amerika tondũ rĩrĩ na tikũnjiara njĩra reke ngwĩre ma nĩ tondũ rĩrĩ nyũmba ĩkĩambatia mahiga rĩ
cama muno tondu tiga ri kothi igiri rucio gwakorera 5 irahurwo rento mwona wiki githira urerwa atiriri urenda gukorwa mucibi tothie kuhura cata na kina wiki mwe maigana mega muno rikia nyumba yothe wega uingire thiini wona atari kuigwo raiwo wona atari kuborwo raforo na mandu kindu raiwo riu ningi kada sadi atiriri ni tuingi turabatara tuingi ri ndona kai mundu kari kundi arari tondu ri uguo jugate na ngoro mundu ya Amerika tahota kwirehe mwenyewe athie gicagia kerorere ri no atumanire ri ndinde kurakara riu baruthi akonyu kana wira ucio ri wambe wike undu umwe wambere wiga waki tayari lawyer na lawyer advocate he tofauti wiga advocate mundu ngurugamaga nawe macira-ini ucoka wethe andu ta 5 uguo wamuriko tukuga atiri ni maheni ari aca nona mundu angiguthwo thimu ugithika no gutuma kuroria atiri amebewa pesa gapi amebewa gapi uni ndigurugamaga nawe no ni ndigwitikira kuhithira media tigana wira ucio mutawira uria wi wa charity riu mutikamake andu a Ngai gwaka Kenya ni kurithuhite by the way tondu one tau ndikuri kurika hindi andore ra ikurukire ri things changed loko na ikuruka ri andu ingi matiethire na kure igino na yongerero matiera koguo hatumaga ngiri igana ugatuma $1,000 handu hawirwo ni andu a guku cia kinya cia 165 barakuria cia kinya cia ngiri igana o uria kawaida hindi ya dola yari ciringi igana koguo ni ndu atuma thina tatu ri ni ukora there is a lot of confusion na kuhota gutrust andu amari Kenya actually andu othe makite hano makwire matianaga kugia stress magia matianaga kuhithania na andu magia ako ugia stress na no irore nyumba wi hau uramena maitho na maitho uguo irakuihono ni wandu ugathio kaigata mafundi ukora ta barakuia bakurore na cisama wa mwako ni kunegenia mafundi na mafundi makuia ine makuia urio hau Ngai urio hau uginyokerwa ehera saiti ona matienda kuona saiti we mwende ona thigaria ona makirumana na parabus na no ararumwo matienda kuona saiti na tule boto kitwa ndemano takagide yute watu mundu ine rwari riko we wine tena rwari roko kande mano no orategwo ukigwa wine tule boto twaino saiti ni ari ku uguo no orategwo uri muthimo pigana wehe imagine ine wero ine nyumba mundu geteterere we Kamau niki gatonga ri ngenda guthiega gatiga mabundi makuta wira no orerwo wehere saiti utio kugia andu maundu makire maingi riu ri koguo na njira nguhe turoiga atiriri uke wake come and build that is the message tondu manduka kurajuja ucoke ati ni no kuria muri ungikaga mathabu maki ni mari kureka if you buy in Juja ambĩrĩria gwaka mũciĩ waku wa retire kamuciĩ gaku ga gũka gũikara David ndũgũtũra Ngap ndũgũtũra Dubai hapana time is coming ucoke Kenya ndũgake ũkiuga nĩ ucoke at least wona he kanyũmba wakire tondũ he madam gwĩtagwo kairĩtu ka Wangigĩ arakire karĩ ona kũu haiya gũtuĩka mũndũ gathigithio mũndũ gĩbũkĩra handũ gĩrakenda gĩcoka na mũgĩa kĩrĩa mũnyui mũhĩngĩ jarĩ mũ ĩthi kangi ũrĩa kondetio rĩ kamũrata gakwa hĩndĩ kerirwo nĩta kwĩ mũndũ warehu koire ndege no kurokĩte gwĩka bibi cia nyũmba kai kegwĩre kana korĩ bundi wa maĩ Rudia uguo by the way. Rudia uguo. Kwa kayoire ndege riu no wega gukaba maundu macio angiakinya ri akora mwango thukumanite ri macokania na bundi yathi kawira kahoreri riu ri kwa utuika uguo riu ri ngene kunyitire indo nyingĩ riu na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ yakorwo nĩ ũkwenda kũown plot ya because it is very important turaria horo wa ciringi 690 with a deposit of 200,000 icio ingĩ within 2 months ukororikite turaria horo wa mundu wa cash nake mundu wa installment turaria horo wa ciringi 790 with a deposit of 200 then icio ingĩ within 4 months ukorokirikia undu ngukwira ni ati Juja ni endetwo muno Juja ndeikaraga
Juja nĩ kũndũ kwega gwa gwaka, Juja ndũngĩbahatisha na it is title inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio twakũhe. So ĩkorwo nĩ wĩkaga mathabu ma gwaka Nairobi, ma gwaka Kenya, na ndũrenda gũthiĩ gĩcagi, ũka wake Juja. Na by the way, kuma Juja taũni gũthiĩ Nairobi rĩ, nĩ mbia cigana mbathi? Kuma Juja gũthiĩ Nairobi, ndĩreciria nĩ roughly 70. Tondũ he mũndũ ũkuonete andĩkĩte nĩ 60. Ĩrĩnjagĩra hau. Actually, 60 to 80 depending na mathaa. Ndauga nĩ rĩrĩ, mũndũ hihi kwao nĩ Naikuru. Akinya Nairobi taũni, akoya ngari ya Uber ĩkamũtwara airport ya Gathiĩ. Ndĩrenda kũmuonia rĩrĩ, angĩkorwo fare nĩ 60 rĩ, aka-calculate the distance. Yes. Ndĩrona nĩ 60 nĩ moras. No ngĩkĩra mbathi ciho nĩ ũkũrĩha nginya 5. Ona ũngĩeterera ihũre ũrũgame rĩ, ũngĩeterera ihũre ũrũgame. Ũngĩnĩoka nyamũ gakĩganagio mũtungatĩri, nĩ mũndũ ndakwĩra mũthubarĩ, ũndakwĩte mũthubarĩ, ona ndũĩ nĩ mũtũ ũcio mũthubarĩ ndaũĩ, ndagũkorete ndaũĩ, rĩu weciana ũgũtũma homo wa municipality, mũthubarĩ tiguo municipality. Kuma Kayole twarĩha ciringi 5, warũgama ũkarĩha 3. Uimagĩra mwena kwa thutha, ũkũrĩhĩrio haha, nĩ mĩako ĩrĩ, ũkoimĩra ũcio, ikagaikia mwena ũyũ rĩ, ĩkuua ngiri ũkoimĩra ũrĩa ũngĩ. Ũrete nginya KBS ici. Icio cia juzi. Icio cia juzi. Icio ciagĩra ona mathaa. Icio cia juzi. Rĩu reke tũratwara nginya City Hopper. Icio cia juzi. Ici cia kuo. KBS ĩrĩa yakũra na mathaa. Na yakũra destination ari Kencom kana BS. Ai we. Ina iwatene we. We iwatene. Iwatene. Uri. Kũu nĩ kuo rĩu Juja tũrarĩrĩria ũhoro wakuo. Juja nĩ ĩrĩ matũũra maingĩ mũno by the way. Yes. Na nĩ ũgũbatara kũmenya matũũra macio. Nĩ kũrĩ Juja Farm, nĩ kũrĩ Juja Athi, kũrĩ Gacororo, kũrĩ Karimoni, kũrĩ Mathito. Nĩ kũrĩ sections nyingĩ mũno cia Juja. Na ũndũ ngũkwĩra nĩ atĩ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa kũrakũra na njĩra nene mũno nĩ Juja Farm na Juja Athi. Na kwĩna andũ aingĩ mũno maraka ũikaro, kwĩna macukuru maingĩ marachipuka kũndũ gũkũ, na niĩ ndĩramenya kuma karami gaka ka haha kuma Juja Farm gũka Juja Athi rĩrĩa gagekĩrwo. Rĩu gũkũ gũkũhana mũrĩmo because one, gũkũ nĩ kwendetwo mũno nĩ andũ arĩa marenda gwaka gwa gũikara. Actually nĩwona Juja na Ruiru nĩkuo gĩkũyũ kĩingĩ kĩraikara. Juja na Ruiru ũrĩa mwekwo harĩa angĩenda hakuhĩrĩirie hao acagũra Juja na Ruiru. Noguo. Fanya hesabu yako. Rĩu koguo nĩ wega niĩ ngwĩre o rĩu arĩ tene ũkĩenderio nĩ kambuni ya Maliland handũ ũramenya nĩ ũkuona title deed na twĩ Juja heka with 200,000 wambĩrĩria kwĩgwatĩra kũndũ gũgwĩtwo Shilo Gardens Juja Athi, na gũkũ he namba ĩno nĩgetha wĩtie mabu tondũ nĩ kwambia gũtuka. Mabu nĩ ũkũhũra namba ĩno 0798008008, 0798008008 kana 0720-203-721, 0720-203-721. Na Wamũyũ nĩ akena nĩ ofa. Wamũyũ akenete arauga asante sio kwa ofa. Ndagĩka tondũ ndakĩambĩingĩre. Wamũyũ teka mathabu ma naihenya. Nwareka content. Kaĩ yuthi gĩtaramũhe mbia. Nwareka content. Rĩu he andũ cigathira. Slow yathira rĩ. Atega content. Nyoni igĩcoka nyoni igĩcoka itara-inĩ. Nĩ tũnyoni tũgĩcoka itara-inĩ. Rĩu gwathirio ũguo rĩu. Wamũyũ mũrutani na roho ya Sindũ rĩu no ĩcokire mwana ũyũ witũ one at least 100 subscribers. Na nĩ ngũrora na igana rĩu. Ade yaji no baru. Nĩ amwĩra ũru. Yaji no. Nĩwona Sindũ yacoka nĩegũkinya 100 subscribers atige 27. Endagia heho. Tara Kenya mbere Kenya benyone rĩrĩ. Kenya nĩ harĩa kinyĩte. Tũmenye kana rĩrĩ. Kana kuna we mũndũ no agũre subscribers. Tumugurire. Tũngĩgũra ghost subscribers. Tagatia. Eno. Ndamiona. We ena 1.32. Hey, oya.
1.3 yes no gigicoka Ona kadiri sio imekam leo Ndumutigete na ngiri ndumutigete kana ngiri cigana oh na by the way ri mukaigua ati mutigete nake cigana ona mukaigua thini wa YouTube ya Maridad muga subscribe hena mundu waku tugubuta wira tu ni angikira link ha twira agikagira tau nona ugera ndo ngiri ko tau ari Facebook live ya Maridad Facebook live au ni agatheca link hau uguo nona agatheca link no riu ri na agatheca link ri uthi atia riu ikona ri kwanja ni da subscribe wa moyo ni subscribe ni da gwetele subscribe ongi wa moyo ubange riu ri arekete riri arekete kibathi giki anyakite kibathi oni viewers igana oni viewers igana 48 kibathi kigima views 48 ayo ri ambiria kiasi yake wera ayo ri ambiria 48 no weri moyo ekatuge ni ageretie tondu riri wamo ona mali ati twambiririe oro uguo tawe YouTube icio twambiririe oro tawe tugithie oro uguo o kahora umuthi ni YouTube ya Maridad ihutekaga na andu magatabuthiria na YouTube ya Maridad riu ri ni ri atuthirihe na ngumuhe namba nigetha Shiro Gardens ti nene na ti nini na no ithire ihinda o riothe koguo ni na he mundu roire buroti ithatu baithe he mundu roire buroti ithatu wike riu koguo haha ndagika ya kuga ni hathira niyo imwe na tondu CEO ni aheana ofo iga ati wona waigirira ukanengerwo kirori kia mahiga kihurite nga riu ri nigetha ndukegwatia ati ndukuhota gwaka tathikiriria tondu kwenda mbara ndingikwe mahiga ma ndarugo utena ma foundation by the way koguo ndirakwe ma foundation wabi foundation urehe ma ndarugo bas urehe guku koguo ndukegwatia ma ndarugo na ma foundation ndurehete ndaba kwe ma foundation that's good riu ngwiciria tukurikiria hau namba ya thimu ya gwitia mabu tuima riara-ini riu witia mabu tugutumire kahora 0798008008 kana ya CEO 0720203721 undu ngukwira Regina niwe investor number 1 na ungiona Regina aigiriire niyo ejuja ni kuga atia koguo tukurikiria hau. God bless you so much ni undu wa gutwirorera gututhikiriria na muno makiria kuigithia na ithui umuthe cio no yarikira ngari-ini ndokorwo jakuma na mbura gundu kaiguo giturekira cio ngari-ini na mune akenda ni subscribers gucio ni maramu subscribe na njira nene one akuona no ngumeciara record ona ngimwitiria ndakimuteithia subscriber na rio ne mbeca we migunda wa mweno wa imira tusalimie ya ora buroti next live stream guthire subscribers aki wa muno umira ngai ni muthenya wa mundu ukinyaga oro uguo mundu akaumira oro no muthenya umwe ukinyaga oro uguo tuma mundu akaomoka so God bless you so much mugie na mahinda mega na nie ndimwire Shiro Gardens ungiaga kuigirira Shiro Gardens na wi mugikuyu na ni wirirageria gwaka kundu ungitura fanya hesabu sawa sawa. God bless you so much ugia na mahinda mega itia mabu ori tuima live nigetha ukorwo ri umwe gatagati ka andu aria megukorwo makiingira thiini wa project ino ya Shiro Gardens na Maliland. Be sure of title deed as usual na we ni wega ningi ni turimire kuria Atlanta turorete kuria Eden mbako tuthie Masinga Jopa then we come here nigetha tukuhe title deed. So ona no wirire murata wiciragia gwaka Kenya no ni arigagwo ngigura akeku mwire riu hena handu angigura nake na harendio ni Maliland sawa sawa. God bless you so much mugie na mahinda mega.